Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũrarathirwo mũrũrũngano-inĩ ira ndakuĩte ĩndĩ arĩ hatĩka-inĩ. Borithi erĩ arĩa maranyitanĩire kũratha mwonjoria mũrũrũngano-inĩ wa ira kweherio wĩra-inĩ. Honge itiganĩte gũkũmithia borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na onjoria Nairobi gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria harĩa hothe ũratwamũkĩra thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana, rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa mĩrũrũngano ya gũtetia rũhonge rwa borithi kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kũrũmĩrĩrwo nĩ icanjama, rĩu honge itiganĩte nĩ ciumĩrĩtie na gũtetia marĩa marahanĩkire kĩama-inĩ kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ. LSK nĩ morĩtie rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabithaa a borithi IPOA gwĩtiga gwĩkururia ũthuthuria-inĩ nĩgetha kĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana ta ũrĩa Gĩcimo Joseph aratarĩria. Kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ morotete na njĩra nene wabici ya mũnene wa borithi rũhonge rwa borithi NPS oro ũndũ ũmwe na IPOA nĩ kwaga gwĩkaga ũthuthuria wa naihenya wa ikuũ iria cihanĩkĩire a Kenya moko-inĩ ma borithi. Against the backdrop of recent acts of disproportionate violence perpetrated by the police over the recent months, the complicity and acquiescence of the police amid runway crimes against peaceful protesters and onlookers alike discloses a worrying trend of our national police service being reduced to a conduit of violent crimes. LSK maugĩte maabithaa erĩ arĩa maronekire ũmwe wao akĩhũra rithathi mwonjoria wa tũrembeko twa maniũrũ Boniface Kariuki mabatiĩ kuoerwo makinya ta ũndũ wa naihenya nĩ mũtongoria wa thitango. I've had the privilege of meeting his father, Mr. John Kariuki, this afternoon, and he confirmed that he had seen his son on ICU tubes, but he's still concerned with the treatment and information being given at Kenyatta National Hospital. He's concerned about the hostility that he's received. We demand that there be a declaration of all victims of police brutality and extrajudicial killings from the Independent Policing Oversight Authority, and an update be made to Kenyans on the status of all investigations that have been done over the past year. Ningĩ nĩ monĩtie thibitarĩ na iria iramũkĩra arĩa magurara marĩ mĩrũrũngano-inĩ kũheana riboti kũrĩ mũingĩ hatarĩ kũhithĩrĩra. Matige gũkorwo makĩingata andũ moka gwetha services-inĩ kana kwaga kũmanengera documents, tondũ this out of these claims na riboti ĩno noguo tũkũhota gũbuatĩrĩra na tũhote kũhold andũ arĩa me responsible accountable, tondũ ta bũrũri wa Kenya no mũhaka tũ respect the rule of law na order. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa ũcirithania nĩ monanĩtie kĩgirĩko kĩao rĩrĩ commission ya acirithania Kenya ICJ marekereirie ndũmĩrĩri yao na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ marakũmithia na njĩra nene kũrathwo kwa Boniface Kariuki mũthenya wa kerĩ hingo ya mĩrũrũngano ya thayũ. Riboti ĩno nĩ yongereire atĩ ciĩko cia mũthenya wa kerĩ ironania ũregenyũku wa mĩtugo rũhonge-inĩ rwa borithi na arĩa mathiĩte na mbere na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hingo ya mĩrũrũngano ya thayũ. Ũrugarĩ ũyũ ningĩ nĩ ũcũngĩrĩirie barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ gũkũmithia ngero ĩno na ĩrĩa ĩratũngĩrio arũrũngani. Ndũmĩrĩri-inĩ yao rũrenda-inĩ rwa X kana Twitter maugĩte abithaa a borithi nĩ matirĩkĩte wĩra wao wa kũgitĩra mũingĩ magĩcakaya ciĩko cia ũnyamũ na iria iratũngĩrio arũrũngani nĩ mbatũni cia ekinaĩ. Rũhonge rwa IPOA gũkĩrĩ ũguo nĩ rugĩte atĩ nĩ mareka ũthuthuria wao hatarĩ gũthing'ĩrĩrio kũruta riboti ciregemera mwena ona ũmwe. The buck stops with the National Police Service and its command to ensure discipline, professionalism and respect for human rights. IPOA nĩ mongereire na kuga atĩ mũkenya o wothe nĩ abatiĩ kũheo kĩhoto gĩake gĩa gĩgatiba. The authority continues to appeal to Parliament to increase the funding to enable IPOA to engage more investigators, more analysts, and be able to have equipment to conduct its investigations. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kerĩ ga kiumia gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, onjoria no mathiĩte na mbere na gũtara hathara magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga ũgitĩri kũrĩ biacara ciao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrũmbũiya mĩtũrĩre yao, amwe makiuga nĩ biacara ciao irongoreirio kuona na thengia ya biacara ciao gũkorwo na CCTV gũtirĩ ikinya rĩoetwo ona rĩrĩkũ. Maugĩte maabithaa a borithi amwe makiuga nĩ biacara ciao irongoreirio kuona na thengia wa biacara ciao gũkorwo na CCTV citikoretwo gũgĩkinyũkio ikinya o rĩothe, gũtirĩ ũteithio ona ũmwe mamũkĩrĩte kuma kũrĩ maabithaa a borithi. Ikue wa Mboci nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩyo. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio mũciĩ wa Nairobi kerĩ ga kiumia gĩkĩ, onjoria no maithori kũrũmĩrĩra gũborwo gwa biacara ciao na gũtigwo nyũmba irĩ ũtheri. Nduka-inĩ igĩrĩ mwena wa Moi Avenue tũracemania na Wanjirũ na ũrĩa ũratarĩria marĩa maramũhanĩkĩire. I have kids who look up to me. How can I feel safe? Yeah? Assuming I start up all over again, of which I don't even know how I'm going to start up. So how about tomorrow? Wanjirũ nĩ atarĩirie atĩ aici aya mamũcoketie na thutha haraya mũtũrĩre-inĩ, kuona arĩ na bamĩrĩ ĩrĩa ĩramũrora igũrũ, ĩndĩ rĩu atigĩtwo ekonotete kuona ndoĩ ekũrora nakũ. Mũtumia wĩna ciana, ngũhe ciana ciakwa kĩ tondũ indo ciakwa ciothe nĩ irathũkirio, nduka yakwa nĩ ĩrabunjirwo, ngũhe ciana ciakwa kĩ? No wĩhoke mũndũ ũgũthecete na thutha kweri? Nĩ areganĩte na mĩario ya onjoria atĩ nĩo mararĩhire nyanake nĩguo kũgitĩra biacara ciao ta ũrĩa mĩhuhu ĩratambio. We are community, nĩtũgeragia gũteithania o ithuĩ ene, koguo hau hatĩ andũ a biacara nĩ tũrarĩanaga ithuĩ ene, niĩ hau ndingĩtĩkania naho. Barabara-inĩ o ĩyo maũndũ matirĩ na ngũrani nene nduka-inĩ cia thimũ na kompyuta. Watu waliingia Temea, nilimaliza kusali, niliangalia TV hapo kwa mbele yangu, niliona shop yangu zote imeenda, mizigo zote imeenda, kitu wameiba ni laptops. Ahmed akiuga mathiĩte hathara ya makĩria ma mirioni 10 kuona nduka yao ya kwendia thimũ na macini cia kompyuta ĩratharĩkĩirwo meroreire kamera-inĩ cia CCTV, ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe marahonokirie. Like kama 10 million or 9 million 5 hivyo, kwa sababu mimi ni sabalaya Dubai to Nairobi, after that nipatiane watu ya hapo Nairobi wanachukuanga, mimi ni wholesaler. Onjoria makĩũria thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wa biacara ciao, makiuga kũhagũka kwa ũgitĩri nĩ gũkũingatithia onjoria aingĩ makĩria arĩa mokĩte bũrũri-inĩ kuonjorithia kuo. Kama ni hivyo watu hawezi endelea biashara, kwa sababu mtu kama wanajua hakuna mtu wanalinda hapo hawezi fungua shop, kwa sababu kila mtu anaogopa kama mimi. Na thirikari ĩrũgame na andũ a biacara, tondũ rĩu gwagĩthũka rĩ, andũ aingĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno na kũu nja matarĩ mawĩra. Rĩngĩ rĩu ta niĩ rĩ, ndĩna mũndũ ũnitegemeire tondũ ndĩkĩrĩ na ndĩrakĩrĩ na aruti a wĩra, mũruti ũcio wa wĩra nake ena bamĩrĩ ĩmũrorete igũrũ, athũkĩrie andũ igana mũtũrĩre. Nĩ morĩtie borithi kũhũthĩra mbica cia CCTV nĩguo gũikia ngono arĩa maretharire na indo ciao cia mamirioni ma mbeca. Ambaye umefunja duka na umefanya una target dukani yangu, unaomba akamate, kwa sababu sote kuna CC camera, kuna video, unaonekana yote. Thutha wa arũrũngani kũingĩra mũciĩ wa Nairobi na gũkorwo makĩingĩra nduka citiganĩte na kuoya indo, ĩno no ĩmwe ya nduka iria ene matigĩtwo magĩtara mamirioni ma hathara thutha wa gũtigwo indo ciao ciothe ciĩtwo, na rĩu kĩrĩro kũrĩ thirikari makĩũria wonjoria ũgũthiĩ na mbere atĩa angĩkorwo biacara ciikarĩte o mũciĩ wa Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwĩhĩta kũgitĩra mũciĩ mũnene kumana na arũrũngani, ikundi cia nyanake ihũthĩkĩte gũthararia mĩrũrũngano, kũguraria arũrũngani, kũbora biacara na gũtigĩrĩra hathara nene. Ikundi ici cia nyanake iratabanagia wĩkinai ũyũ rungu rwa ũgitĩri wa maabithaa a borithi arĩa maronekanaga kũrutithania wĩra hamwe. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, kĩũria kĩnene nĩ nũũ ũracokanĩrĩria ikundi ici cia nyanake akaihe matharaita na thutha agacoka kũirĩha. Tumwambie shetani afanye nini? Thikũ 3 mbere ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira nĩguo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aheirwo mwerekera wa kũgitĩra mũciĩ mũnene kumana na arũrũngani. Watu ya nyumbani mnaambia Sakaja alinde Nairobi. Mwerekera ũyũ ũkĩrutwo nĩ mũteithĩrĩria wa President William Ruto hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Turbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Sisi tunakutuma kwamba Nairobi ibaki salama. Wakumakania ona makĩria nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ akĩũria gavana Sakaja kũhũthĩra ikundi cia imwana kũgitĩra biacara. Ukihitaji usaidizi wa polisi, uliza usaidiwe. Your county enforcement officers. Na pia wewe uko na vijana, walinde mali yako. Sababu hii ni mali ya umma. Mwena-inĩ wake gavana Sakaja akĩhĩta kũng'ethanĩra na arũrũngani akiuga mĩrũrũngano ya hau kabere yamũkorereire ateharĩirie. Last week walinipata unawares. Warudi tena. Wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu. Yani si wanasema kuna siku wanakuja? Wewe tunawaambia daily bana. Hatutaki mchezo hapa CBD. Hautakuja hapa in the name of maandamano, tunataka kuharibia watu biashara. Ushakuja na tuna patrol. Muthenya wa Jumatatu thutha wa mukana wa atongoria aya, video ĩno ĩrĩa yarekereirio rũrenda-inĩ rwa TikTok nĩ mũndũ ũreĩta Swale Sonko ĩronania arũme 5 marĩ nja ya wabici ya gavana Sakaja makĩrutĩra arũrũngani mĩkana makiuga nĩ macemanĩtie na chairman wa Gunzi na matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano. Tegemea hamwezi pata kazi tu hivyo hivyo, lazima mpambane. Mbere ya video no kũrekererio mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa arunawe maramwĩta komanda wa Gunzi aroneka mũkwa-inĩ ũngĩ wa video o mũthenya ũcio marĩ na ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Unaenda wapi? Tuko tu hapa. Hwaĩ-inĩ ũcio komanda ũyũ wa Gunzi aronekana gĩkundi kĩngĩ kĩa nyanake makiuga ũrĩa meharĩirie kũng'ethanĩra na arũrũngani. Mũkwa-inĩ ũyũ gĩkundi gĩkĩ kĩrehĩta kũng'ethanĩra na arũrũngani maitho kwa maitho na kuga o marĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Youth for Youth. Na tunasema kama Youth for Youth, kijana saidia kijana mwenzako. Wewe vijana msiharibu serikali, tuheshimu serikali. Na leo tunasema 25 watu wakutane. Mnasema ati maguns maguns, leo mtakutana na maguns hapo tao. Mĩario ĩno ya Youth for Youth nĩ ĩragwetwo nĩ ũmwe wa nyanake iria iratharĩkĩire arũrũngani rĩrĩa nyanake ici irahĩtũkaga nja ya wabici ya gavana Sakaja makĩinũka thutha wa ũthũkangia mũnene. Tuko hapo. Sakaja mbwekse. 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 Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira nyanake ici ironekaga kũrutithania wĩra na maabithaa a borithi na ikamũkĩra ũgitĩri wa borithi rĩrĩa irabara biacara na kũguraria arũrũngani. Gavana ikwe. Sakaja. Tumelinda jiji. Na thutha wa mũthenya mũgima wa ũthũkangia nyanake ici ikainũka ikĩinaga nyĩmbo cia ũhotani hamwe na gũtũgĩria gavana Sakaja. Rĩu ciũria nyingĩ iria iratanga a Kenya nĩ nũ ũrarĩha imwana ici na kĩrĩa areguna nakĩo kumana na hathara ĩrĩa nyanake ici itũngĩtie arũrũngani ehetũkĩri hamwe na ahũri a biacara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riboti ĩyo ya Mwangi nĩ ĩgũkũhe anja nũ ũrananga biacara cia andũ arĩa angĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwanake ũrĩa ũrarathirwo e mũrũrũngano-inĩ nĩ maabitha a borithi ndakuĩte e muoyo. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Kenyatta William Siligai. Ona gũtuĩka araiga arĩ hatĩka-inĩ Njenga wa Wambui atinda thibitarĩ wa Kenyatta na ena riboti ĩno. Nĩ ithe wa Boniface Mwangi Kariuki mwanake ũrĩa ũrarathĩirwo mũrũrũngano-inĩ mũthĩ wa kerĩ agĩtũtarĩria ciĩgiĩ ũrĩa arakinyĩirwo nĩ ndeto cia mwana wake kũrathwo nĩ abithaa wa borithi mbere ya kamera. Kuna picha ilikuja ikawa ati amekufa na ikalete jina Boniface Kariuki. Sasa na hiyo kitu hata mimi nikaenda nikasikia hata machozi na mwagika. Nikaenda nikaingia gari. Kuingia gari nikadhani nikapigiwa na jamaa mwingine akaniambia ameona hiyo simu, ameona nini, huyu mtu ako theater. Augite ni acoketwo ni thayo hanini thutha wa kũmenyithio mũriũ arĩ o muoyo no e handũ haceke wodi-inĩ ya andũ arĩa me hatĩka-inĩ. Nimemuona ICU, sasa nimeona Ako sawa, lakini sio siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimerudi, nimekuwa na imani kidogo juu sio vile nilikuwa nafikiria na vile watu walikuwa wamesema. Kuringana na munene wa thibitari wa Kenyatta ni mamukirite mundu wina nguraro cia kurathwo no matire marekira wira kana arathitwo na rithathi kana ni rithathi ya raba. Ni kwamba jeraha alilopata kutokana na kifaa hicho ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo. At this point in time, we were uncertain. Usually when we remove any foreign bodies from bodies of injured persons, they are submitted for analysis. And that is what we will establish. I can only say that we suspect it is rubber. Ohaugite ndangihota gututariria gikiro kia nguraro iria enacio ona kana ugwati uria mukurire maitho no akongerera e moko-ini ma arigitani aria matareheria maitho hari we. The actual types of injuries, but in total we got about 7 people that we think got injuries from projectiles. And as I mentioned, 4 of them were waiting to go to surgery, so they cannot determine what kind, whether it's live or not bullet. We haven't lost any of them, and I think we've discharged, if I'm not wrong, 2 that also had other injuries. I mean, we want justice! Justice for Philip! Justice for Philip! Maya magithiaga na mbere, arutwo a university ni maingirite thibitari ucio na kuruturura umwe wao na uria ni mutongoria wa arutwo kuma university wa KU na akomete thibitari-ini ucio ena nguraro cia kurathwo undu uria makumithitie. I want to tell William Ruto that no amount of threats will threaten us. Yes. No amount of intimidation will intimidate us. Yes. The streets belongs to the people. Yes. And will be to the streets until you get out of power. We are in deep pain seeing one Philip in bed, not because he's a thief, not because he robbed someone, not because he beat someone, neither not because he was fighting, but because he was in the street advocating for good governance and advocating for good leadership in the nation. Streets, we've really asked for justice, but ni kama mtusikii. Hamwe na ithe wa Mwangi maugite kiria marenda ni kihoto aria othe maragwetanio na njuragano ya Ojwang kana kurathana moerwo makinya marumu ma kiwatho. Kwa hivyo unasikia uko na uchungu mingi, na huyo karau amefanya makosa na anafaa kuchukuliwa hatua kali. Gukorwo Boniface Mwangi Kariuki e muoyo ni undu uhumurite a Kenya makinyihanyihia marakara mao no magathing'ĩrĩria bata wa gukorwo aria othe makuruhanĩtio na kugurario gwake moerwo makinya marumu ma kĩwatho. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitarĩ wa Kenyatta, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ ngatho Njenga. Rĩrĩ tũrakinyia mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z yambĩrĩirio. Nĩ tũramũrĩka mamwe ma mageria ma kũhoreria marakara na wagagu wa mũingĩ. Mamwe ma makinya marĩa president atacũkĩtie nĩ gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista marĩa marehire ũgarũrũku mũnene harĩ mwathanĩre na ũtongoria wa bũrũri. Na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, mĩrũrũngano ĩyo oho nĩ yarurumũrire mũtugo wa andũ ethĩ wa kũruta thirikari mahĩtia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oro hamwe na kũmũrĩka rũhonge rwa borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya ona makĩria. Tariki 18 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nĩguo mĩrũrũngano ya andũ ethĩ rika rĩa Gen Z yambĩrĩirio ĩgĩtanywo kũhinyĩrĩria thirikari ĩteanĩrie watho wa kĩgĩna ũrĩa wokaga kũhinyĩrĩria akenya na magoti ma igũrũ, kũrĩa hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno borithi mang'ethanagĩra na arũrũngani makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori o hamwe na maĩ ma gũcũngĩrĩria mwĩthũa. Hinya mũkĩrũku ũrĩa borithi mahũthagĩra gũthararia mĩrũrũngano ĩno o hamwe na itua rĩa mbunge rĩa kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna mũgarũ na wendi wa mũingĩ nĩ maũndũ mamwe macũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩno ĩhĩrĩrie nginyagia arũrũngani makĩhithũkĩra mbunge ya bũrũri. Kumana na ũhoro ũyũ tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, President William Ruto nĩatuire itua rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025. I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. Ikinya rĩngĩ President atacokirie nĩguo kũhoreria marakara ma mũingĩ rĩarĩ gũteanĩria ndundu yake ya maminista o hamwe na mũnene wa watho nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya kũmba thirikari nyandandũku. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the prime cabinet secretary and cabinet secretary for secretary and secretary for and cabinet secretary for foreign affairs and diaspora affairs, and of course the office of the deputy president. Nere njĩra ĩmwe ya kũnyihia mahũthĩro ma thirikari, President oho nĩateanĩirie kĩgĩna kĩrĩa kĩerekeirio wabici cia mũtumia wa president, mũtumia wa mũnini wa president o hamwe na mũtumia wa nyabara wa maminista. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed. President oho nĩateanĩirie motungata ma thothaitĩ 47 cia thirikari iria cierĩkanaga ciatabanagia wĩra ũhuanaine na honge itiganĩte thirikari-inĩ, kũrĩa oho arekereirie ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao, ĩndĩ nĩ ikinya rĩtamũkĩrirwo nĩ Akenya amu President ndaumire atambũrĩte kĩng'ang'a-inĩ namba ya andũ othe arĩa moragĩtwo. On my own behalf and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Nĩ mĩrũrũngano yacũngĩrĩirie hathara nene, no na gũkĩrĩ ũguo nĩarehire ũthiũ mwerũ gũkũ bũrũri-inĩ wa andũ ethĩ gũtetera bũrũri wao o hamwe na kũng'ethanĩra na thirikari na kũmĩruta mahĩtia na makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nginyagia rĩu rĩrĩa tũrakinya mwaka ũmwe kuma mĩrũrũngano ĩyo yambĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na riboti ĩyo ya Kate nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Nĩ ũretha thukuru mũnene na mwega makĩria ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ ũkothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhĩ. Gũkũ Tips College nĩ makĩria ya kothi. Gũkũ nĩkuo ũgacĩru ũcemanagia na mĩeke. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, the highway to future success. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. We rĩu ndũkagerie kũmũrekera kara kau akuorota nako we karenge gatinĩke ndũketĩkĩre mũndũ akũnegenie. Warega kũnjoera mũthema rũciũ nĩguo ngoka no korwo nĩ ũkwenda mũtu ũke ũgĩre harĩa mbucĩrĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ rĩu thirikari cia kaunti no ihũmũke thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ mbunge ya bũrũri na seneta gwĩtĩkanĩria gwethera kĩhonia ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũũra na kũiguithania ciringi birioni 415. Ambunge aya na maseneta maugĩte thutha wa mĩario ya thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio matekũiguana makinyanĩirie itua rĩrĩ nĩguo mũingĩ wamũkĩre motungata ũtegũthĩnĩka. Mace Wadia wa Mũrĩithi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Muthako wa kuthimana icoka gatagatĩ-inĩ ka mbunge ya bũrũri na ya Senate rĩu nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩguo kũthukĩra thirikari cia kaunti mbeca gwĩtĩkanĩria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 415 iria irĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti. That I would like to say that we now have a figure which we would like members to formally engage on. And the figure is 415 billion. Mĩario ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio mũthenya wa ira kamĩtĩ ĩno ĩrabingĩire mĩario maseneta mang'athĩirie ciringi birioni 425 nao ambunge ciringi birioni 410. It has dawned on the Senate that you know, at 4:15 beyond that, it appeared to us like we are trying to milk a stone. And finally, we have come to an agreement that we will settle the mediation at 415 billion. And that is the agreed position that we want to close this mediation at. Rĩrĩa mĩario ĩno yambĩrĩirio, mbunge ya Senate yendekithagia thirikari cia kaunti igayagĩrwo mũigana wa ciringi 465 birioni. Rĩrĩ nayo mbunge ya bũrũri yendekithagia thirikari cia kaunti igaĩrwo ciringi 405 birioni. Rũkoretwo rũgendo rwa kwaranĩria mbunge ici itekũiguana o nginya rĩrĩa ikinyanĩirie itua rĩa bamwe rĩa ciringi 415 birioni. Thutha wa mbunge ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate gwĩtĩkanĩria thirikari cia kaunti ibeo ciringi 415 birioni, rĩu kĩbarũa nĩ kũrĩ magavana ũgũtigĩrĩra atĩ o ciringi nĩ yarutithio wĩra. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Rwaka nĩ manegenete kumana na mwonjoria ũmwe ũrĩa ũtete ihũba cia tĩri hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mũgũnda-inĩ wake, tĩri ũrĩa warahũkĩte na kũhinga rũĩ rũrũ na gũcũngĩrĩria mwaraho ũrĩa ũthũkangĩtie marĩa matũrigicĩirie. Metanĩte nĩguo honge iria iramataga njũĩ kwĩhĩka gũthara rũĩ rũrũ gũthamio nĩ ũndũ wa wĩyendi wa mũndũ kĩũmbe, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Mbica iria iragũtũnga wakuhĩrĩria rũĩ rwa Rwaka nĩ hũba cia tĩri ũrĩa ũitĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ nĩ mwonjoria ũmwe ũrĩa kũrerĩkana arĩ na mũbango wake kĩũmbe na ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa rũĩ rũrũ. Tondũ mwena wa rũgongo nĩ gũthũkia tũgũthũkia nĩ kũihũra rũkũihũra mũno, no mwena wa na kĩanda nĩ gũthinga tũgũthinga rũĩ na mwena mwena na mwena nĩ tũrĩ mwena ũrĩa nĩ tũrĩte mũno, tondũ tĩri wĩ buti kuma 10 kuma rũĩ-inĩ, wĩ nĩ buti 5 kuma rũĩ rĩu tũrĩte rũĩ tũgatigara ta buti 4. Maita tĩri ũgoka ũgathinga rũĩ, na rũĩ rũu nĩruo tũtegemeaga, okorwo nĩ kũnyua, okorwo nĩ maũndũ maitũ mothe tũtegemeagĩra rũĩ rũrũ. Rĩu nĩ tũrona nĩ gũthira rũrathira tondũ tĩri ũrĩa ũraitwo na kũrĩa rũgongo ũroka ũgaikũrũka ũgathinga rũĩ. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ nĩo manyitĩte itemi na kwanĩrĩra ũthũkangia ũyũ, kuona rũĩ rũrũ nĩ rũcenjetie gacĩra karuo na rũkanjĩrĩria ũthũkangia wa mwaraho, kũrĩa rĩu mũingĩ ũrĩ na guoya wa rĩrĩa kũngiura na rũĩ rũrũ rũihũre. Kwa sababu tunaona hiyo mchanga venye wanamwaga inasonga kwa mto na inasonga pale tunafanyia kazi, so tunahofia inaweza one day tunaweza amka tupate maji imejaa. Kũringana na arĩa maramataga marĩa matũrigicĩirie, marataũra watho wa kũmenyerera njũĩ na mawatho ma ũrĩa arĩa makuhĩrĩirie kũrĩa gũkuhanĩrĩirie na ihumo cia maĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩra. Ĩtagwo buffer na ĩkoragwo ĩ gatagatĩ ka harĩa rũĩ rwanjĩrĩirie, kaingĩ ũkoragwo wĩ between 6 meters na 30 meters. Mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkuhĩrĩria hau, na mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩka maũndũ marĩa maramũteithia we binafsi, ona gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩaka hau. Ona gũtuĩka obithaa kaunti ya Kiambu arĩa manyabaraga ihumo cia maĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ macerete harĩa rũĩ rũrũ rũrathũkĩrio, gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩrĩ rĩrakinyũkĩrio ũrĩa ũraita tĩri ũyũ. Tondũ NEMA onao nĩ mahetwo hinya nĩ watho wa kũrigĩrĩria encroachment, county governments onacio cina hinya mũno wa kũrigĩrĩria encroachment. Rĩu rĩtana nĩ kũrĩ honge iria ibatiĩ gũka kũrũmĩrĩra watho nĩguo kũgitĩra rũĩ rũrũ rwa Rwaka rũtigathũkio makĩria. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Rwaka, Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo, abithaa erĩ arĩa makuruhanĩtio na kũratha mũndũ ũmwe mũrũrũngano-inĩ nĩ meheretio wĩra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro, abithaa wa borithi Cleansi Barasa Mashinde na Duncan Kiprono meheretio wĩra-inĩ. Rĩrĩ borithi maigĩte nĩ maratacũkia makinya makĩria maya mahanĩkĩte thutha wa mawakiri a maabithaa aya gũthing'ĩrĩria tio marathanĩte. We are all attorneys at law representing 2 police officers, one Masinde Baraza and one Duncan Kiprono. Police officers attached to Kileleshwa Police Station. So yesterday, our clients were arrested and they recorded statements with the DCI Homicide Division, whereby they recorded statements under inquiry. And they were booked here at Capitol Hill Police Station. But one thing we should let the public know is that these police officers were booked, and all the police officers who were protected the demonstrators, they were given shorthand guns and also rubber bullets. So there is no single live ammunition that were fired by any police officer. Tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ atĩ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩeranĩire kũnyitanĩra na ngwatanĩro ya ũthii wa na mbere wa mabũrũri ma Afrika nĩyo NEPAD nĩguo kũgacĩrithia motungata ma mawathanĩre oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria motungata ma bata kũrĩ mũingĩ. Arĩtie thutha wa kũnyita ũgeni maabitha a NEPAD wabici-inĩ ciake mwena wa Ol Kalou ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Maabitha ya kuma gĩkundi kĩa NEPAD marariũnga matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua kwaranĩria na mũingĩ nĩguo gũthugunda riboti ĩgiĩ mabataro mao na mendikithia ma maũndũ marĩa mangĩenda mekĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. We have been here now for 2 days. This is the second day we have been here, and this is a follow-up to the self-assessment that the Great County of Nyandarua has done earlier this year in the month of March, where the citizens of the county of Nyandarua have done self-assessment together with the county government of Nyandarua. We are here this week to validate that assessment, which has been prepared as a draft report. Makĩaria marĩ wabici-inĩ cia gavana Kĩarie Badilisha mwena wa Ol Kalou, abitha ũrĩa ũtongoretie timu ĩno marĩ na gavana Badilisha maugĩte muoroto wa mĩhang'o ĩno nĩ kũhotithia thirikari gũtaũkwo wega mabataro ma mũingĩ. Badilisha nĩ atarĩirie tabarĩra imwe iria thirikari ĩhotete gũkinyanĩria na kwĩranĩra kwĩhotha kũrongoreria tabarĩra iria irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ. NEPAD nĩ matũteithagia mũno tondũ nĩo marehaga mariboti ma kaunti tofauti tofauti, ta rĩu gũkũ Nyandarua nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria andũ a Nyandarua nĩ manjĩrire nĩ marenda university na nĩ hũranĩte na ũhoro ũcio. Mweri wa kenda nĩ tũrahingũra university. Nĩ manjĩrire no mende thibitarĩ ya level 5 magatiga gũthiĩ Naikuru na Kiambu na kũrĩa kũngĩ, na thibitarĩ itũ rĩu 50% nĩ kũrĩka ĩrarĩka. We have seen citizens who are open-minded, forthright, and critical and questioning about the results that we presented, and not just sitting there and timid, but really bold and questioning and contributing. Maabitha aya no marathũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere oro hamwe na mĩeke ya ũnyitanĩri wa kaunti ya Nyandarua na kaunti ingĩ harĩ gũcenjania meciria megiĩ tabarĩra itiganĩte iria cingĩhĩtĩiria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kuongerera ũtonga wao. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ director mũnene wa rũhonge rwa ũgacĩrithia wa matũra marĩa magũkorwo magĩakwo kana marĩa megũkorwo marĩ mataũni-inĩ Lilian Kieni augĩte wagi wa mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwakwo nyũmba cia raithi mĩciĩ-inĩ mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gatagatĩ ka mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango ũyũ wa waki wa nyũmba cia raithi. Mũthenya wa kerĩ kĩgomano-inĩ gĩa kũgacĩrithia ũgacĩrithi wa mataũni-inĩ kĩrĩa kĩrĩ Naivasha, anyiti itemi maracenjania meciria ma maũndũ marĩa mareyumĩria kũhĩtũkĩra ciũria kuma kũrĩ honge itiganĩte na ataramu na iria ciũkanĩte na waki wa nyũmba ici ta ũhoro wa gĩko kĩrĩa kĩriumaga nyũmba-inĩ ici, ũgitĩri wa ihumo cia maĩ kumana na mĩgũnda ĩno gwakwo na wĩigĩrĩrĩki wa mĩgũnda ya mũingĩ. Bata wa gũkuruhania honge itiganĩte nĩ wĩkĩrĩirwo harĩ ũkinyanĩria wa bata wa waki wa nyũmba ici, ataramu aya makiuga ciũria iria marorania nĩ gũteithĩrĩria kũhĩta ũgwati angĩkorwo nĩ ũkuonekana. So through the planning that the counties are being empowered to do, we are creating live, work and play environments. We foresee in the future, and has been captured in our designs, we are adopting mixed-use designs where we have the shops, the rentals, the banks on the first 3 floors, and then you have accommodation up there. So in our general plans, we are factoring for all these things. We are working with Kenya Power, we are working with water bodies, we are working on designs that are able to recycle water. We are able to put people within a more densified place because, you know, land cannot be stretched. It becomes easier for government services even to reach those people. Every day we are talking about bringing investors, even our own Kenyans in diaspora. They would want to come and invest in our urban areas. But the issue of land is exorbitantly priced, and therefore we must be very creative. And when we attended the World Urban Forum and even the African Urban Forum, what was being discussed there was creation of new cities. And Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩguo kũrehera motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ na mũingĩ, thibitarĩ wa misheni wa Kĩrĩa-inĩ ũrĩa ũkoragwo rungu rwa kanitha wa Gatoreki nĩ ũhingũrĩte thibitarĩ wa level 2 mwena wa Gaturi Kĩharũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, mũthikabu wa kanitha ya Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yagacĩrithia mũbango wayo wa ũrigitani wa SHA, akiuga wĩna mageca maingĩ. Victor Kĩnuthia nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Kwa ihinda iraya mũingĩ wa Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ ũkoretwo ũkĩoha thabarĩ ndaya gũcaria ũrigitani kuona thibitarĩ ikoragwo imaraihĩrĩirie, no rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa miceni wa Kĩrĩa-inĩ kũhingũra rũhonge rwerũ rwa thibitarĩ gĩkĩro kĩa level 2 Gaturi. Services iria twĩnacio a Gaturi dispensary, twĩna services cia laboratory, twĩna services cia pharmacy, nĩ tũkũheanaga ndawa tũkethera na ndagĩtarĩ o mũthenya nĩ tũkũheana services cia MCH na twana na cindano cia clinic na twana. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, mũthikabu wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina orĩtie thirikari kũgacĩrithia mũbango wa SHA kuona ona rĩu no ũgũmĩirwo nĩ mathĩngĩthĩngĩ. Mũbango ũrĩa ũrarĩ wa kũrĩha o mweri o mweri rĩu ndũgũcoka kũruta wĩra, ndũgũkorwo wĩho, na no nginya mũndũ arute mbeca ciothe cia mwaka mũgima rita rĩmwe. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũrona ta ũgũtũma andũ aingĩ mũno maremwo nĩ kwĩrĩhĩra, tondũ andũ aingĩ ona mbeca iria irarĩho tuge ta ogo nĩ 500 ma o mweri o mweri, kũrĩ andũ mararemagwo nĩ kũrĩica. No rĩu ciatuĩka icio 500 ihũrwo maita na 12, kwoguo ituĩke atĩ no nginya mũndũ arute kamumu 12,000 kana 14,000 kana ona 7,000. Ũndũ ũcio nĩ ũkũritũhĩra andũ mũno. Oroho mũthikabu ũyũ nĩamenereirie mĩrũrũngano ya wanangĩki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio na kũũria borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku harĩ arũrũngani. No amenereirie mbatũni ya nyanake iria cireyumĩria atĩ nĩ kũhũrana na arũrũngani, akiuga wĩra wa kũiga thayũ wagĩrĩirwo gũtigĩrwo maabitha ũgitĩri. Ngĩenda kũũria thirikari na all those services cia security ikaruta wĩra ũcio wa kũrehe security services na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru mũno mũno. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ police na rĩrĩa mararehe thayũ na ũgitĩri. Rĩrĩa acio mangĩkorwo matekũrehe thayũ, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ very unfortunate. Thibitarĩ ũyũ mwerũ wa Kĩrĩa-inĩ Mission mwena wa Gaturi ũtanyĩtwo kũrehe motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ na mũingĩ arĩa marathiaga thabarĩ ndaya kũmatha ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ thararĩte ũmũthĩ thutha wa mũingĩ ũrĩa uma na matukũ ya kũhinga gũkũ magĩtetia thirikari nĩ gwĩkururia harĩ kũruta mwĩrĩ wa mwana ũrĩa ũragwĩrĩire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi mũthenya wa Kiumia. Mũingĩ ũyũ ugĩte atĩ mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 15 agũire rũĩ-inĩ rũrũ mũthĩ wa Kiumia rĩrĩa mathiĩte ikeno na mũratawe, na thikũ 4 thutha mwĩrĩ wake ndũrĩ ũronekana. Boni Thuku nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya taũni-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ũrĩa ũtetetie thirikari nĩ kwaga kũruta mwĩrĩ wa mwana ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi kuma mũthenya wa Kiumia. Na kũringana na ikari mũirĩtu wa mĩaka 15 marĩ hamwe na mũratawe mwena ũyũ wa ndurumo ya Gatitika na kũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire. Andũ nĩ makoretwo magĩũka gũkũ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi haha Gatitika gũka kũrora mwana ũcio. Tũtirĩ tuona ũteithio ona ũmwe kuma Monday. Borithi nĩ mokire na makĩoya riboti magĩcoka magĩthiĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona ũteithio ona ũmwe. Nyina mwana ũyũ na andũ aya othe me gũkũ matũrĩte gũkũ rũĩ-inĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ metereire mwana ũcio mone kana nĩ ekumĩra. Niĩ kĩrĩa ingĩra thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wa kĩbarũa, ti mũciari wĩna ũhoti ona ũrĩkũ ona ũrĩkũ angĩhota gũkombora divers. Aciari ake maugĩte atĩ riboti nĩ yahũrirwo mũthĩ ũyũ wa Kiumia na makoretwo magĩethana na njĩra cia gwethana na mwĩrĩ ũyũ wa mwana wao, ĩndĩ gũtirĩ kũrahotekeka nginyagia ũmũthĩ. Tũra expectaga divers moke magĩtũteithie o kũrĩa mangiuma, moke matũteithie kũruta kana karĩkũ, kana gaka. Rĩu no andũ maregia, no maretigĩra tondũ aingĩ ti othe moĩ gwĩthambĩra, na up to date gũtirĩ ũteithio tũrĩ tũrona, ona hatirĩ mũndũ wa thirikari up to now haha tũrĩ tũrona wa gũka gũcugurikĩra maũndũ maya. Koguo nĩ tũmakĩte na nĩ twĩna kĩeva kĩnene mũno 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 mũno. Rĩu tũgakĩboya atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ ũkumũrũrũka makiuga atĩ ciigana nĩ ciigana na kũrĩa mathararĩtie ũkui makĩũria thirikari kũingĩrĩra. Rĩu ũndũ ũrĩa ũratwĩkĩra kĩeva nĩ atĩ gũtĩ ũteithio tuonete, no ka tũrariski mĩoyo ya ciana cingĩ. Mũngĩroria kũrĩa rũĩ kũiyũrĩte anake matĩna unjuci wa maĩ, ka tũramomba mĩkanda tũtigate muoyo ũngĩ. Tũtionete ũteithio wa thirikari, tũrakaĩra thirikari ya Kĩrĩnyaga na ya Kĩrĩnyaga ĩngĩ kĩremwa ĩ gũtĩna nginya ĩno ya national. Maugĩte atĩ nĩ manogete no magũthiĩ na mbere na gwethana na mwĩrĩ ũyũ gũkũ makĩra thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga gwĩka mĩtũkĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũikare ta andũ matarĩ bata na twĩna thirikari? Thirikari itũ ndĩtũteithia, okorwo ndĩragĩtũteithia matikĩmenya ũrĩa megũikara, tondũ mũthuri ta ũyũ nĩwe atĩ ũrerutĩra mwana, nĩwe ũrathiĩ gũtonya kũu ona nĩ bahati ndanatwarwo na maĩ macio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatitika Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngĩ nakuo bũrũri wa Iran nĩ ũhĩte mĩkana mĩrũrũ bũrũri wa Amerika makiuga mangĩgeria kũingĩrĩra mbara yao na bũrũri wa Israel nĩ megũcũngĩrĩria tharĩkĩra makĩria na kũrehe wanangĩki mũnene. Mbara gatagatĩ ka Iran na Israel ĩingĩrĩte thikũ ya gatandatũ ũmũthĩ kũringana na gĩkundi kĩmwe gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kuma Amerika kiugĩte makĩria ma andũ 450 nĩ moragĩtwo bũrũri-inĩ wa Iran kuma rĩrĩa tharĩkĩra cia rĩera-inĩ ciambĩrĩirie. And I belong here, and unfortunately we are get used to these fights and war, but we prefer to be here to support as much as we can. مقابل جنگ تحمیلی محکم میایسته، همچنانی که تا حالا ایستاده. در مقابل صلح تحمیلی محکم میایسته. ملت ایران در مقابل تحمیل تسلیمی هیچ کس. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ngona mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco akĩnjĩra arĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria gĩthuako-inĩ ka Macharia aranjĩra tũrehoka kĩhoto kĩa Albert oro ũndũ ũmwe na Kariũki nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana kũrĩ mwena wa YouTube ya Inooro TV. Nĩ ngatho nĩ gũtwandĩkĩra arĩa othe matwĩroragĩra kuma nja wa bũrũri witũ wa Kenya, tukuga nĩ ngatho mũno makĩria matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Rodan Ndisho. Nĩ ndakuona Mary Kariza onawe ũraiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Aya nĩ arĩa othe matwandĩkagĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa YouTube. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Njĩra araiga e mĩtambo-inĩ na etereire Anna Puma. Ngacoka ngona mũndũ ũgwĩtwo Koge wa Nyakahũra araiga onake rĩ nĩ aratwĩrorera. Nĩ ngatho nĩ gũtũcagũra, nĩ ngatho nĩ gũtwenda. Gĩtĩkĩre twambe tũhũmũke, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2 liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Bon water dispenser at 710 shillings. And Midea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Ruiru Mabati Factory. Kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200,000. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga onakuo no tũrakwenderia broti na 500,000 na deposit nĩ 100,000. Tũcerere wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza goroba ya kana, kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngũgĩ wa Thiong'o na Micere Mũgo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Warega kũnjoera ũmũthĩ ma? Rũciũ nĩguo ngoka. No korwo nĩ ũkwenda mũtu ũke ũgĩre harĩa mbucĩrĩ-inĩ mũhote kũrĩa, no rũciũ nĩguo ngagĩra mbũri ĩrĩkũ. Nĩ hau twandĩkanĩire. Hatakĩrĩ handũ twandĩkanĩire. Tarĩ kũrũga tangĩrwa. Yes, nĩ mũndũ nĩ mũrata witũ, no mũndũ ũyũ tuonaga nĩ he kaũndũ akoragwo atigĩtie thĩinĩ wake. No nĩwona ithuĩ twarutaga thaa ici no tũhote. Twambe tweherere gathĩna twĩnako. Tũke tũtahwo. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tarĩki 17 mweri wa gatandatũ o mwaka ũkoragwo arĩ mũthenya wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgitĩri wa mĩgũnda ndĩkahuke na gũtuĩka werũ, noguo gũtũma thĩ yage kũhuna na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, nĩ mũthĩ waigirwo keheri-inĩ nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri o mwaka mambura matabanagio bũrũri-inĩ wa Colombia. Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN, o thutha wa ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa thĩ, mũgũnda ũngĩrarĩmĩkire wĩiganaine na iharo 4 cia mũbira nĩ ũragĩra na gũtuĩka werũ kumana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti-inĩ ta ya Murang'a nĩ kũmwe mĩaka-inĩ ya tene kwoĩkaine hanene kumana na ũrĩmi, no rĩu thanju nyingĩ cia mĩgũnda ithiĩte igayanĩtio, hihi kumana na hamwe na mangĩ kuongerereka kwa njiarwa, waki na wonjoria. Keno kũringana na ũrĩa njiguaga mbere biũ ciarĩ shamba cia kahũa na eventually andũ magĩũka kahũa rĩrĩa kagire market andũ magĩũka makĩgũra mĩgũnda ĩyo, no rĩu keno ndũngĩona kahũa handũ. Mĩgũnda ũrĩa ĩratinangio mĩnini noguo gwa kũrĩma kũraga. Rĩu no njuge okorwo nĩ ta mbunge ĩthondeke watho, andũ magatiga kũrekwo matinangie mĩgũnda mĩnini, magatinangia mĩgũnda ĩrĩa mĩnene ĩgatinangio arĩo. Nĩ nguona ta rĩu kwagĩrĩire wega tondũ kambuni cia mĩgũnda no cirĩ ona investment cirakũrio thĩinĩ wa bũrũri, tondũ nĩwathiĩ ũgakora rĩrĩa andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtarona mawĩra, tũrona mawĩra tũrĩ othe. Kambuni cia mĩgũnda cigeka atĩ nĩtũkona gwa gwaka. Na gatano kahĩtũku, President William Ruto akĩhingũra kĩgomano kĩa ũigithia mwena wa Thika Greens Gatanga. President ateteire mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba, akiuga nĩ ũgũtigĩrĩra kũrĩa kwagĩrĩirwo kũhũthĩka na ũrĩmi gũtinahũthĩka na waki. Unless we do so and we continue with land subdivision, we will reduce the land that currently is being used for agricultural activity, and it is going to be land for settlement, and Murang'a will lose its place of being number one in tea production, in avocado production. Rĩtana inene rĩa mũthĩ ũyũ mwaka ũyũ ũrĩa ũrakũngũĩrwo bũrũri-inĩ wa Colombia nĩ gũcokereria ĩka cia kinya birioni 3.7 iria ituĩkĩte werũ thĩinĩ wa thĩ gwĩkinyĩria mwaka wa 2030 nĩguo irĩmĩke rĩngĩ na gũtigĩrĩra thĩ nĩ yehũnia na yariĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, rĩu ikundi cia atumia nĩ citabanĩtie mĩrũrũngano thutha wa ũmwe wao kũũragwo itũũra-inĩ rĩa Vatican Ol Kalou. Rĩu maabitha a borithi taũni-inĩ ya Ol Kalou nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe aikĩtio ngono na ũrĩa nĩwe mũthuri wa mũtumia ũcio nĩguo gũteithĩrĩria na ũthuthuria, tondũ mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũingĩ wa itũra rĩa Vatican ũrakorire mwĩrĩ wa Maureen Nyamboke ũiyũrĩte thakame thutha wa kũgerwo ngero nĩ mũndũ ũtarĩ ũramenyeka kũrĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa Jumatatũ. Ĩno nĩ ngero ĩtuthũrĩte mũrũrũngano wa ikundi cia atumia kuma mwena ũyũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Ol Kalou makĩenda kĩhoto gĩkĩke. Mingi sana za rape. He mũtumia ũroragirwo na mũthenya nĩ aratindĩte akĩhũra nguo mathaa ma thaa 9 kũraura mbura nene, koguo mũndũ aratake advantage na aramũraga hĩndĩ ĩyo kũrauraga tondũ ona angĩraiguire mbu ndangĩraiguirwo nĩ mũndũ. Boti iratũkinya nĩ atĩ mũtumia ang'erwo nyũmba ta mbũri, aratinangirwo atigwo kagothi gaka kanini na nĩ ciana ciake ikiuma cukuru iramũkorie nyũmba iroiga mbu, andũ marahota gũka gwĩtĩka mbu. Ithuĩ tũrĩ amaku tũkoria atĩrĩrĩ, tũrĩng'eagwo ta ngũkũ o mũthenya. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mbembe, ndũngĩhota gũthiĩ kũrĩmĩra mbembe wĩ wiki, nĩ tũraigua guoya. Sasa sisi kama wamama tumeshindwa ukweli, tutatorokea wapi? Tutajificha wapi? Tutafanya nini? Sasa tunaomba serikali ichukue hatua hao watu ambao wanaangaisha wamama. Mũrori wa ihoto cia mũingĩ Betty Mũcina marĩ na angĩ maugĩte gĩkĩ nĩ gĩko kĩrĩ na magigi gĩgĩkĩka matukũ manini thutha wa mũtumia ũngĩ kũgerwo ngero oro ta ĩno itũũra-inĩ rĩa Huruma ciumia 2 hĩtũku. No kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi wa Nyandarua ya gatagatĩ Sami Kamau nĩ atĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ nĩ aikĩtio ngono na rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Olkalau kũrĩa arateithĩrĩria na ũthuthuria. No kuona atĩ crime ĩraizĩte nginya no ũragwo mũthenya barigici, na niĩ nĩ ndĩrarĩria thigari citũ ngaciĩra atĩrĩrĩ, o nĩo tũnetwo nĩ thirikari matũrorage, o nĩo tũnetwo nĩ thirikari maige security, nĩo mabatiĩ kũrũa crime, no nĩ kũrathiĩ gũgakinya nĩ ta maremetwo tondũ every other day o gwakia gwatuka nĩ ciĩko ici nĩ kuongerereka irongerereka. Ithuĩ nĩ tũroiga atĩrĩrĩ, athuri anake aitũ arĩa tũciarĩte, athuri arĩa matũhikĩtie, please tigai gũtũraga. Nĩ tũraigua ngoro citũ ina ruo na tũkoiga atĩrĩrĩ, tũrenda justice for Maureen. Ithuĩ nĩ tũrarega gũthĩnjagwo ta twĩ mbũri, ithuĩ nĩ twarega. Na nĩ ngwenda kwarĩria atumia ndĩmere atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua mwacongoiana na mũndũ ta mweherere, ũrere ciana ciaku kĩũrarũga. Mũingĩ ugĩte ndũgũtigithĩria gwĩtia kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ amu ciĩko ici nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene na irabatara gũkũmithio. Kuma Olkalau kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri gũkinyanĩria mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩthemania na mĩario ĩngĩrehe ngũĩ ona kana rũmena. Matabanĩtie cikaro na mũingĩ wa matũũra ma Mathare, Kĩbera, Dagoretti ya mũhuro kũrĩa oho marutĩire mũkana ateti arĩa marang'athanĩra ciĩko cia marang'athirie ciĩko cia kũrio mekinye mbere ya kamĩtĩ ĩno kumana na mĩario yao ya kũgayũkania mũingĩ. Wainaina Kamũkwa ena ũhoro makĩria. Aikari a matũra maya nĩ marutirwo ciĩgiĩ ũrĩa mĩario ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra moku na rũmena ngĩthemanio nao makĩria rĩrĩa ũteti wakĩrĩra bũrũri-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ gũkinyanĩria mũthĩ wa gũthomithania ciĩgiĩ ũgwati wa mĩario ya rũmena. Komishoni ya ũiguano NCIC yoete kanya gaka gũkinyĩria mũingĩ motaro megiĩ hathara ya mĩario na ndũmĩrĩri cia rũmena kuona yanakinya bũrũri haceke. So, hate speech, na tunajua katiba yetu imetupa uhuru wa kuongea. Article 33, tunaweza sema kitu chochote. But kitu ambacho watu hawajui ni, katiba inaendelea na inasema, unapokuwa unanena maneno ya hate speech, then huo uhuru hauko tena. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner Dagoretti ya mũhuro Jared Latemo nĩatarĩirie bata wa kwĩyeherania na mĩario ta ĩno, agĩteterithia atĩ thayũ nĩguo mũnyiginyigi wa ũthii wa na mbere wa bũrũri. We are enjoying peace. Sometimes we tend to forget and take it for granted. Hata wakati tulikuwa mwanzo tukianzisha hii vikundi vya amani, wengi walikuwa wanasema tutalipwa namna gani. Lakini kwa wale tulikuwa Kenya wakati wa machafuko ya 2007, tuliona when you lose peace what you get. NCIC erutĩire mũkana ateti arĩa meregete gwĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ĩyo gũcokia ciũria ciĩgiĩ mĩario. For us, we are saying for them, that's our stand. But for those who, a few of them, and it's just a few of them, it's always a handful who want to push the boundaries, who want to break the law. We've summoned them. One did not honor their summons, and soon enough they will be handled within the context of the law. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ team ya bũrũri ya anake na airĩtu mũthako wa hockey nĩ ciambũkĩte meharĩrĩria gatene arĩ mbere ya kĩhĩtahĩtano gĩa gĩtarũ kĩa Africa iria ĩgathanganĩrio mwena wa Misri kwambĩrĩria tarĩki 11 nginya 18 mweri wa 10 mwaka oro ũyũ. Wako na hiyo brief kweli? Hiyo podium tu ni form za mmoja. We are looking at various aspects. We are looking at continuity in the team, because these players, quite a number of the players in the team have been out on duty for the country at different levels. We have quite a number of promising players that are coming through our youth system. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciĩko cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ kwa atumia na airĩtu mathako-inĩ nĩ mũhĩnga mũnene ũgũmagĩra bũrũri ũyũ. Gĩkundi kĩa athomi rĩu gĩkĩũria anyiti itemi kwenjera ũhoro oro ũyũ matongoretio nĩ Hesbon Owila. Athomi aya mahithũrĩtie ciama itiganĩte cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri tũrigainie gũkorwo makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa maũndũ maya marĩa matũmĩte athaki aingĩ airĩtu mekore mũtondo-inĩ mũnene. Rĩu riboti ya ũthuthuria wayo ĩkĩonania mĩtaratara ya athaki aya mambĩtie kũrũmĩrĩra marĩ mathako-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 3. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩakwa rĩtwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko ti ũngĩ nĩ Njoki wa Chege. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Nĩ ũretha thukuru mũnene na mwega makĩria ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ ũkothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhĩ. Gũkũ Tips College nĩ makĩria ya kothi. Gũkũ nĩkuo ũgacĩru ũcemanagia na mĩeke. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, the highway to future success. Ũhoro mwega nĩguo ũyũ, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda na Mawega Company, taitũ cia mĩgũnda yothe rĩu nĩ nyumu. Sagana nĩcio ici, Kamuru Nairobi Block nĩcio ici, Highway Gardens Kantafu nĩcio ici, Muigai Inn Kenyatta Road, Happy Gardens Kantafu, Naikuru Fahari Gardens Kantafu, Mombasa Umoja Gardens Mara, Naivasha Nyahururu Rĩcagwo Bondo. Gĩrai taitũ cianyu ofici. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kama una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo, pika kama Royco mchuzi mix, pika kama Royco mchuzi mix, pika kama Royco mchuzi mix. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusa Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. I was impeached through parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with the people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kenya Organic Agriculture Network hamwe na Department of Agriculture, Livestock, Veterinary and Fisheries kuma kaunti ya Kirinyaga, Practical Action, IDH, Rainforest Alliance, HBS na Pelam Kenya marabanga igongona rĩa mwanya nĩrĩo The Kirinyaga Agricology Symposium rĩkahanĩka tarĩki 19 na tarĩki 20 mweri ũyũ Kirinyaga University Grounds kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ igongona rĩgakorwo na mweke wa mwanya kũrĩ arĩmi, endi indo cia ũrĩmi wa kĩmerera na anyiti ũtemi nĩ ũndũ wa kũng'ethania na mathĩna ma marĩa matũrigicĩirie, noguo gwetha na kugeria gũthundũra njĩra itiganĩte cia ũkũria wa ũrĩmi wa kĩmerera. Wĩcirie ũhoro wa bamĩrĩ ĩno no ti Anupama. Rĩu we Kavya, ũmenye atĩ bamĩrĩ ĩno yothe nĩ wĩigĩrĩrĩki waku. Mwana ũcio Kĩmemi aranjĩrire nĩ wa kacini ya tatawe, anko yake rĩ, rĩu cũcũ we mwarĩ, tatawe nĩwe ũciarĩte kana gaka. O iria ma ũngĩhota no mena ũthiĩ ũheo cheo nginya ũtuĩke nĩ ũrĩaga mbeca. Na nĩ wona ithuĩ twarutaga, thaa ici no tũhote. Andũ no no macubaica hanini no twambe tweherere gathĩna twĩnako. Tũke tũtahwo. Ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Anupama ukireherwo nĩ Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire nyũmba ĩno hana mũirĩtu waku, ndiekĩrĩte ngeciria he mũthenya ũgakinya njarie maũndũ ta maya. Ona ndaheo ndigano niĩ ndieciririe atĩ no gũkinye handũ njarie ũguo, no nĩ ndona ũmũthĩ he bata wa kwaria. We nĩ ũkoretwo ũkĩgeria gũkirĩrĩria gwakwa na njĩra nene, na thaa ici wageria gwĩka ũndũ mũũru, maũndũ nĩ magũthũka. Koguo ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, ndũgatumũre kanua ũnjĩre ũndũ ũngĩ. Ũmenye maũndũ maya mothe niĩ nĩ ngoretwo ngĩmakirĩrĩria o mũthenya. Ona ni ndĩ mũndũ ndanetigĩra ngarigwo kana kwĩna mũthenya ũgakinya na njuge atĩ nĩ ndanoga, no ndĩ mũnogu na niĩ ndingĩũmĩrĩria rĩngĩ. Ũmũthĩ nĩguo mũico. Draupadi nĩekirwo matharau mbere ya andũ aingĩ, njĩkĩirwo matharau gwakwa, ngĩkwo maũndũ mena gĩconoko mũno, na hĩndĩ ĩyo nĩ mbere ya ciana ciakwa. Ngakinya kũũria ũhoro wa mĩtugo yakwa. Ingĩthiĩ na mbere gũikara gũkũ, niĩ rĩu nĩ ndehĩta gũkũ no gwakanire mwaki, na kuoguo niĩ rĩu nĩ ndĩrauma nyũmba ĩno. Gwakinya nĩ ũhoro wa gĩtĩo ona kana mĩtugo, rĩu mumenye atĩ mũtumia no ahote gũcenjia. Na ningĩ akorwo atakũmakio nĩ mũndũ o wothe ona akorwo nũ. Na niĩ rĩu itanakinya handũ ha gũtuĩka atĩ nĩ ngũrakara makĩria, no nginya ngorwo ngiuma gũkũ. Nĩ ũgeretie Anupama? Ũrambĩtie ũkagĩa na boyfriend, rĩu ũretha gĩtũmi gĩa kuma gũkũ. Wow! Rĩu we nĩ ũkũhũrĩra Anuji thimũ kana ngũteithie kũhũra? Egũka gũkũ arĩ mũkenu mũno na gũkue na ngari yake ya goro. Rĩu mauma haha mũgũthiĩ hekarũ-inĩ nĩguo mwambe mũhikanie, kana gũtirĩ ũhiki, mũgũikara ta ũrĩa andũ a mũrĩmo mekaga. Rĩu tondũ hwaĩ-inĩ mũragĩkire maũndũ marĩa andũ mahikanĩtie mekaga rĩ, hakĩrĩ bata gũtinda mũgĩte kahinda na ũhiki Anupama? Onawe wonanire na mũthuri ũyũ waku ũtambĩte gwĩka nginya ũhiki, na ndũngĩconoka wĩ bedroom ya mũtumia ũngĩ na mũthuri wene kavia. Akorwo kũrĩ mĩhaka ĩkĩragwo, we wakĩrire yothe. We mwĩna Baniraji ũyũ mwĩkire maũndũ mabunjire rekondi ya mĩtugo mĩũru thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ. Mwanake ũyũ waku mena mũtumia wake, maũndũ mau ũranjigĩrĩra ũmenye nĩ marĩkĩtie kũmeka mothe, na hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe ma magigi mekagĩra nyũmba yaku. Koguo ũhoro ũcio ũrauga wa gĩtĩo anga nakĩ, arĩa ũbatiĩ kwĩra nĩ aya, mũriũ ũyũ waku na mũtumia wake. Mami, maũndũ marĩa baba augĩte. Tumia, wageria kuga kiugo kĩngĩ ngũkũgũtha rũhĩ, onawe rĩu no umagare. Ũmũthĩ Anupama nĩ agũthiĩ, no niĩ ndirathiĩ nyika. Kĩndũ gĩothe kĩa bata kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno niĩ ndĩrathiĩ nakĩo. Nĩ wambĩrĩria rĩngĩ? Ndĩrenda ũririkane Anupama, gũkũ gũtirĩ mathaga ona kana mbeca, ũgũkorwo ũgĩkua. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mũthĩni ta ũrĩa wĩciragia atĩ mbeca na mathaga nĩcio indo cia bata mũno thĩinĩ wa thĩ. Kĩndũ kĩa mbere ndĩrakua kuma nyũmba ĩno nĩ gĩtĩo gĩakwa. Ĩ gĩtĩo kĩrĩa niĩ ndĩhete. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Ragia, nä iguä te Fahari Homes mena må gå nda mwerå kå rä a Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu kwanja tanu na cũcũ ona Prachirĩ tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere ndaigua nĩ megũthondekerwo mbei o buroti 489 taito nacio ciĩ rĩndĩ kamwe kamwe, na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Wina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2 liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Bon water dispenser at 710 shillings. And Midea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Rita nyumbĩrĩra maũndũ mothe atĩ nĩwe ũrĩhire thigari icio nĩgetha inyite Natasha. Nĩanyumbũrĩra ũhoro ũcio akĩhanaga ta arathekerera. Atĩa we rĩu nĩacenjia acenjete kũrĩa tũrathiĩ. Nĩtũthondekete maũndũ mothe kũu na Samia na Shiristi ndagĩka ĩno nĩkuo marĩ. Ũyũ ĩkĩra nguo ciakwa thi nakũ ithaa rĩrĩ? Karani mũrũmĩrĩre. Nĩngũhoya Ngai nĩgetha ateithie bamĩrĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtherema, no ndigwĩciria nĩ gũgũthiĩ ũguo tondũ mũciĩ ũrĩa mũirĩtu ũrĩa wahikĩte kuo taraheo gĩtĩo. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ ona rĩ ũngĩkorwo gĩtherema. Aca, we ndũkauge ũguo, ndũgathiĩ. Rĩu we mũrũ wa maitũ ndũkagerie kũmũgiria athiĩ. Ũmũthĩ tũtikuona thĩna kũmugĩra ũhoro. Ndikũhota gũikara gũkũ. Ona wenda gũikara gũkũ niĩ ndigũgwĩtĩkĩria. Niĩ ndigũkũreka. Ndaigua maũndũ mothe na nĩ ndamanyita ũrĩa itanaigua. Nĩ ndanyita ũrĩa andũ aya mangĩkorwo makwĩrĩte. We rĩu ndũrĩ na rĩciria rĩa maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Ĩĩ, niĩ ndiũĩ. No nĩ njũĩ inyuĩ atatũ ũrĩa mũkoragwo mũrĩ oru. Niĩ nĩ njũĩ kĩrathi kĩrĩa mũkoragwo mũigĩte mũirĩtu wakwa na mũirĩtu ũyũ wakwa. Niĩ rĩu ndigwĩtĩkĩra ikare gũkũ na andũ mataramũhe gĩtĩo ta inyuĩ. Maya nĩ mahĩtia makwa. Nĩ ndagũkanirie. Rĩu twĩciragia gĩkĩ nĩ gĩtara, no ĩtuĩkĩte kanyũmba. Momora kanyũmba ũmbũke, tondũ kwaga ũguo andũ aya rĩu matigũgwĩtĩkĩria ũhuhie. We wakorwo wauga ũrenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku. Niĩ rĩu ngwenda gũkũhoya atĩ ĩka ũrĩa we wakorwo wauga, no we tiga wanjĩkĩra ũndũ ũmwe. Ndũkagerie kwĩrira ũndũ. We nĩ wanyita, ndũkerire. Wauma gũkũ we ndũkagerie kwĩrira. Niĩ ndĩrenda ũmenye atĩ Atĩ Van Large we ndagĩrĩire mũndũ mwega tawe. Ĩ mami, kwaria ma bamĩrĩ ĩno ndĩkwagĩrĩire ona hanini. Maũndũ rĩu mangĩthiĩ mathũkĩte ti mega. Nĩ ũtwagithĩtie gĩtĩo na nĩ kũiganu. Marĩa rĩu we ũgereire nĩ maingĩ mũno. No kuma ũmũthĩ nĩ maiganu. Anupama we rĩu nĩ ũgeretie kũiga nyũmba ĩno ĩ theru. No rĩu Vanraj nake we rĩu nĩ amĩthũkĩtie na inegene rĩake agakorwo agĩthũkia ũtheru wa nyũmba ĩno. Rĩu ũmenye atĩ Ngai endaga handũ hatheru no ti handũ hathũkie. Mami, ndagũthaitha rĩu thiĩ. Hatigũkorwo na thĩna wa thiĩ. Samar. Guka, niĩ ngũthiĩ hamwe na mami. Ona rĩu we waga kũnjũria. Mwendwa, thiĩ. Na mũndũ ona ũmwe angĩgeria gũkũrota na kara, we rĩu ndũkagerie kũmũrekera. Kara kau akuorota nako, we karenge gatinĩke. Ndũkaĩtĩkĩre mũndũ akũnegenie. सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते। या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायेति शब्दिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु चेतनेत्यमिधीयते। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। Thiĩ na mbere. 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 Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces wemwe. Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report, ile risasi ilitolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. बागवान, बागवान रब है बागवान, बागवान। Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Molfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Molfix, ultimate quality. Ũhoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwa mawega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Malaa, Kantafu, Komahin, Kitengela na Matuu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩhakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna rĩndĩ title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ngothi nĩyo kĩĩga kĩrĩa kĩnene mwĩrĩ-inĩ na nĩ ĩteithagia kũiganania ũrugarĩ mwĩrĩ-inĩ na oho ĩgateithĩrĩria kũmenya kana mwĩrĩ waku wĩna mathĩna mangĩ ta mũrimũ. Hihi mĩrimũ ya ngothi yumaga kũ na ĩrehagwo nĩ kĩ? Mũthenya wa kana tarĩki 19 wa gatandatũ mwaka ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Bernard Gĩcina agĩtũtarĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ya ngothi na ũrĩa tũngĩmĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. इन फूलन के नाम इनकी छैया छैया बीते, उम्र की ढलती शाम गुंजे हरदम ही मुस्काए, चाहे बागवान गुंजे हरदम ही मुस्काए, चाहे बागवान हर घड़ी करे रखवाली, पत्ती पत्ती डाली डाली सींचे बागवान। बागवान रब है बागवान, बागवान रब है बागवान, बागवान रब है रब है रब है रब है रब है बागवान। वो सूरज है चाहा था और क्या पाया, सोचे बागवान। बागवान रब है बागवान, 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 बागवान, बागवान। Nyũmba ĩno nĩ nyonete wendo na ngona ruo. Wendo nĩguo ũrarĩ gĩtara, no ruo nĩruo rũgũtũma thiĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ruo. Ngai nĩ aramenya ndanerutanĩria ona makĩria ma ũrĩa niĩ ingĩhota gwĩka, nĩ tondũ wa mũciĩ ũyũ na arĩa othe makoragwo mekuo. Niĩ ngoretwo ngĩng'ang'ana gwĩka nginya marĩa itarahota. No angĩkorwo mũratũraga mwĩciragia atĩ ndingĩona gwa gũthiĩ, nĩ sorry. Gĩai na mawega. Ona niĩ nĩ ndĩrehoera ngĩe na mawega. Inyuĩ tigwoi thayũ. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyunjure wa NIBS. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree is about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto, now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. He is alive and is under close round-the-clock observation and care by our dedicated medical team. Nimeona ako sawa, lakini sio siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimerudi, nimekuwa na imani kidogo. Mũndũ ũrĩa ũrarathirwo mũrũrũngano-inĩ ira ndakuĩte ĩndĩ arĩ hatĩka-inĩ. Borithi erĩ arĩa maranyitanĩire kũratha mwonjoria mũrũrũngano-inĩ wa ira kweherio wĩra-inĩ. Honge itiganĩte gũkũmithia borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na onjoria Nairobi gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano. We rĩu ndũkagerie kũmũrekera kara kau akuorota nako we karenge gatinĩke ndũketĩkĩre mũndũ akũnegenie. Warega kũnjoera mũthema rũciũ nĩguo ngoka no korwo nĩ ũkwenda mũtu ũke ũgĩre harĩa mbucĩrĩ-inĩ. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Mami, mwena ũyũ. Mũriũ niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ĩkoragwo hamwe nani. No ndagũthaitha wambe ũhe kahinda. Ndakũhoya njĩrĩra atĩ rĩu we nĩ ũkwĩmenyerera na we nĩ ũkũnjokerera o na ihenya. Nĩ ndakwĩrĩra. Ui Ngai, nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma mami witũ eke ũũ, ũgaturithia ngoro yake? Haya rĩu kĩmũhe hinya wa gũtoria maya, na gũtirĩ ũndũ ũbatiĩ kũhanĩkĩra mami. Ũndũ wothe wamũhanĩkĩra, nĩngũte mwĩhoko wakwa wothe harĩ we. Achyutam Keshavam Krishna Damodaram. Hello Samal. Samal, nĩkĩ Anupama atanyitĩra thimũ? We sawa. Niĩ rĩu ndĩrageria kuga kwĩna thĩna kũu mũciĩ nĩ tondũ wakwa. Atĩ? Atĩ auma? Atĩ Anupama rĩu nĩaumĩte mũciĩ ũyũ? Rĩu ithuĩ twanakorwo na haranio na ningĩ ngakorwo ngĩrakara nĩ ũndũ wake. We rĩu akoretwo akĩhũhania na niĩ na tũgacoka tũgathondeka maũndũ, no rita rĩrĩ aumĩte mũciĩ na agathiĩ. Rita rĩrĩ Anupama we ona ndekuonekaga ena ihoru ona hanini. Bamĩrĩ ĩno nĩyo ĩrarĩ mũtũrĩre wake wothe, no rĩu nĩamĩteanĩtie. Ndireciria no eke ũndũ ta ũyũ. Kwaria ma niĩ ndiramũnyita. Mwĩna thĩna na Anupama na ningĩ mwĩna thĩna kuona ndarĩ haha. Ndĩmũrie karĩ kĩ mũrenda? Mũkenaga rĩrĩa ararehe icanjama. Mũtirona gwĩ kwega atarĩ gũkũ. Thaa ici gũkũ twĩna thayũ mũingĩ mũno. Na rekei ndĩmwĩre ũndũ mũtoĩ. Kuona we ndarĩ kuo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũcenjia nyũmba-inĩ ĩno. Anupama ũkĩreherwo nĩ Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Ĩ hihi nĩ ũretha mũgũnda kĩrorerwa na wa thogora mwega? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Rafiki Gardens mweke-inĩ wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti ici ciĩ Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 750,000 na oroho kaheo mũbango wa marĩhi wa o nginyagia mĩeri 5 kũndũ kũhoreru na kwĩna maũndũ mothe marĩa ũngĩbatara. Na andũ aitũ a diaspora tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa 7 mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Rafiki Gardens. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Wina Vegetable Oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Bon Water Dispenser at 710 shillings. And Midea Fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Murega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti Ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno, nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo, Ruiru Thika Super Highway, Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Hivi rĩu thigari nĩ cianyita Natasha. Natasha njĩra ndĩmũrute, ndaga kũmũruta ekwĩra andũ ũhoro wa ma. We nĩ ekumbũrĩra andũ ũhoro wa ma, akumbũra thiri. Niĩ ndiũĩ njĩke atĩa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. He is alive and is under close round-the-clock observation and care by our dedicated medical team. Nimeona ako sawa, lakini sio siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimerudi, nimekuwa na imani kidogo. Mũndũ ũrĩa ũrarathirwo mũrũrũngano-inĩ ira ndakuĩte ĩndĩ arĩ hatĩka-inĩ. Borithi erĩ arĩa maranyitanĩire kũratha mwonjoria mũrũrũngano-inĩ wa ira kweherio wĩra-inĩ. Honge itiganĩte gũkũmithia borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na onjoria Nairobi gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV mwihoko wakwa uri gutindia thayo njitikire kunyite ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa ithatu maria andikitwo a mohoro matinda kona ciothe magikumathiria haria hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana. Nie ngiguthomera citagwo Wakarura wa Nyitu nake muteithiriria na njira ya ciiko ni Njoki Chege. Na tukiambiriria ni ati obitha umwe wa borithi ni akorwo akihurwo rithathi na kuragwo ni mwikuirwo umwe wa wici na uria ugwithaite na micinga muthemba wa pistol mwena wa Cravers tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu hwai wa umuthi. Kuringana na aria meyonera gicanjama giki, abithaa atatu a borithi aria mataima na uniformu megwithanganaga na ekinaĩ aria mahuthagira nduthi gutabania ũici, na riria makorire nduthi itaima na namba mamiruta Javi na mwene akorwo akimagethera acoka aruta pistol na gwitua na acoka akorwo akimuratha gacagaca-inĩ oroyo. Arutire mushinga wake na aratha umwe wa borithi githuri-inĩ na akua acoka atunya mutwarithia ungi wa nduthi yake na ethara nayo. Borithi nĩmambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ ngero ĩno na nĩmahotete kũiyũkia rithathi cia mwĩkinaĩ ũyũ hamwe na nduthi yake ĩrĩa ahũthĩrire gwĩthara. Mũkoro ũcio nĩahota kũmũtwaria hinya na niho aya anyita haria akomithio riu hari thi gukira niho aruta mucinga wake akorwo aratha muthigari. Riu muthigari nake riu ucio arathwo uyu mauma nake ri arathukirio nake aba kwigita muoyo wake ainama. Riu niguo kona chance ya kura akiruga mwena uyu ungi niguo matengerere riu na muthigari ucio ahota kana ekota kumunyita. Riu ithe nithu twatigwo nigetha tuokoe muoyo wa muthigari ucio ungi. Ndina customer wakwa tuthiite niguo turugamie mundu wina mucinga na thwa Jack na akua nduthi aoya nduthi ora nayo ora nayo no nĩ othire gũbuatanwo nayo na yanyitikana o itũra rĩu o estate ĩyo ya section 9 no kwĩkũiyĩire na ora thiũrũka no kuo acokire kũmĩtiga no ti mwena ũrĩa tuma ti mwena ũrĩa tũtunyĩire no kamokire atuoneire mũcinga atwĩra teni pikipiki cukeni na atuonereria mũcinga ona customer baima na niĩ rĩu anyoneire mũcinga ndaima acoka atwĩra endeni twamba kũra. Na tugithi na mbere ni ati mwanake uria urarathirwo ari mururungano-ini wa ni maabitha a borithi ndakuite ari muoyo. Uu ni kuringana na murugamiriri munene wa thibitari wa Kenyatta William Sigilai, ona gutuika araiga ari hatikaini. Jenga wa Wambui atinda thibitari wa Kenyatta na niwe tuhaririirie riboti ino. Nĩ ithe wa Boniface Mwangi Kariuki, mwanake ũrĩa ũrarathĩirwo mũrũrũngano-inĩ mũthĩ wa kerĩ, agĩtũtarĩria ciĩgiĩ ũrĩa arakinyĩirwo nĩ ndeto cia mwana wake kũrathwo nĩ abithaa wa borithi mbere ya kamera. Kuna picha ilikuja ikawa ati amekufa na ikalete jina Boniface Kariuki. Sasa na hiyo kitu hata mimi nikaenda nikasikia hata machozi na mwagika. Nikaenda nikaingia gari. Kuingia gari nikapigiwa na jamaa mwingine akaniambia ameona hiyo simu, ameona nini, huyu mtu ako theater. Augite ni acoketwo ni thayo hanini thutha wa kũmenyithio mũriũ arĩ o muoyo no e handũ haceke wodi-inĩ ya andũ arĩa me hatĩka-inĩ. Nimemuona ICU sasa, nimeona ako sawa, lakini sio siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimerudi, nimekuwa na imani kidogo juu sio vile nilikuwa nafikiria na vile watu walikuwa wamesema. Kũringana na mũnene wa thibitarĩ wa Kenyatta nĩ mamũkĩrĩte mũndũ wĩna nguraro cia kũrathwo no matirĩ marekĩra wĩira kana arathĩtwo na rithathi kana nĩ rithathi ya raba. Ni kwamba jeraha alilopata kutokana na kifaa hicho ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo. At this point in time, we were uncertain. Usually when we remove any foreign bodies from bodies of injured persons, they are submitted for analysis. And that is what we will establish. I can only say that we suspect it is rubber. Ohaugĩte ndangĩhota gũtũtarĩria gĩkĩro kĩa nguraro iria enacio ona kana ũgwati ũrĩa ũmũkũrĩire maitho, no akongerera e moko-inĩ ma arigitani arĩa matareheria maitho harĩ we. The actual types of injuries, but in total we got about 7 people that we think got injuries from projectiles. And as I mentioned, 4 of them were waiting to go to surgery, so they cannot determine what kind, whether it's live or not bullet. We haven't lost any of them, and I think we've discharged, if I'm not wrong, 2 that also had other injuries. I mean, we want justice! Justice for Philip! Justice for Philip! Maya magĩthiaga na mbere, arutwo a university nĩ maingĩrĩte thibitarĩ ũcio na kũrutũrũra ũmwe wao na ũrĩa nĩ mũtongoria wa arutwo kuma university wa KU na akomete thibitarĩ-inĩ ũcio ena nguraro cia kũrathwo, ũndũ ũrĩa makũmithĩtie. I want to tell William Ruto that no amount of threats will threaten us. Yes. No amount of intimidation will intimidate us. Yes. The streets belongs to the people. Yes. And will be to the streets until you get out of power. We are in deep pain seeing one Philip in bed, not because he's a thief, not because he robbed someone, not because he beat someone, neither not because he was fighting, but because he was in the street advocating for good governance and advocating for good leadership in the nation. Streets, we've really asked for justice, but ni kama mtusikii. Hamwe na ithe wa Mwangi maugĩte kĩrĩa marenda nĩ kĩhoto arĩa othe maragwetanio na njũragano ya Ojwang kana kũrathana moerwo makinya marumu ma kĩwatho. Kwa hivyo unasikia uko na uchungu mingi, na huyo karau amefanya makosa na anafaa kuchukuliwa hatua kali. Gukorwo Boniface Mwangi Kariuki e muoyo nĩ ũndũ ũhũmũrĩte a Kenya makinyihanyihia marakara mao no magathing'ĩrĩria bata wa gukorwo arĩa othe makuruhanĩtio na kũgurario gwake moerwo makinya marumu ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ wa Kenyatta, njĩtagwo Njenga Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ya Boniface Kariuki, mwanake wa mĩaka 22 na ũrĩa ũrarathirwo ira nĩ abithaa wa borithi mĩrũrũngano-inĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, no ithiĩte na mbere na kũũria kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo. Victor Kinuthia nĩ acerete bamĩrĩ-inĩ ĩyo na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Itũũra rĩa Karirau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo tũcereire bamĩrĩ ya Boniface Kariuki ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mami wao ũrĩa nĩ Susan Njeri aiyũirwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩingĩ, atarĩirie atĩ Kariuki nĩ mwanake wĩ kĩo na ũtakoragwo na ũru na mũndũ. O mwana ũcio arakorirwo na ihiga kana arakorwo na mũtĩ nĩguo tũngĩramenya ararĩ mũrũrũngano, no arakorirwo wĩra-inĩ nĩguo marokire kũmũgera ngero, na nĩmandeiguire nĩmarageririe andũ aingĩ ngero, no mwana wakwa reke njuge nĩ mũhoti tondũ nĩarakĩhonokire tondũ ona akĩrĩ ICU, ona arĩa magũthiĩte kũmuona ndarakĩaria no etwo nĩagarũrũkire ritho ũguo tondũ rithathi ĩyo ĩramũkorire ĩramũkora nginya mwena ũyũ wothe, na nĩ ena ũrugarĩ, no nĩ ndĩragĩthiĩ na mbere gũkĩhoya Ngai amũteithie nyone mwana ũyũ nĩanyumĩrĩra ndĩ ta nyina. Ĩĩ. Arĩa marigainie na gwa Kariuki onao magĩtarĩria kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo ngoro na marenda kĩhoto gĩa Kariuki gũthingatwo. No rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ wĩra-inĩ wake, ona akorwo kũrarĩ na maandamano, tũtingiuga nĩ kwandamana arandamanaga, tondũ ona maandamano-inĩ andũ no marutaga wĩra wa kwendia indo cia hawking. Ũguo nĩ tũhĩtĩirio nĩ mũthigari ũcio na njĩra nene mũno. Ĩĩ. Na no twende kĩhoto gĩake kĩoneke, tondũ ona mũthigari ti kuga atĩ ona mũcinga ndangĩohwo, nĩ ahĩtĩtie, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na ohwo. Atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩũria maabitha thirikari angĩkorwo mũndũ ndarenda kũũrio ciũria nĩ mũingĩ eyeherie wabici-inĩ. Twĩna marakara mũno, no nginya maica ma akenya maheo gĩtĩo. Mũkenya wothe ena haki ya kũruta mũtongoria o wothe mahĩtia, na we wĩ mũtongoria warutwo mahĩtia, waigua ndũkwenda kũrutwo mahĩtia, nĩ wĩra waku wohe indo ciaku home nĩ ngo. Ona watongoria angĩ arĩa nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, Sabina Wanjirũ na Betty Maina makiuga abithaa wa borithi ũrĩa waregenyũka mĩtugo agakuithagio mũtharaba ta mũndũ kĩũmbe. President na thirikari nĩ nginya andũ arĩa mareka ciĩko icio moerwo ikinya na kuoneke biũ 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 nĩ moerwo ikinya. Na kamĩtĩ ya mbunge still ona ĩkorwo rĩu ĩ serious mũno makĩria ũhoro-inĩ wa oversight yayo kũrĩ IPOA, IG, institution iria ciĩ rungu rwao. To our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? And we want to request the IG of police ahakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake. Lakini pia kwa wale askari, na waomba, hawa ni watoto wetu, tafadhali usiwe mtoto mwingine tena. Tunaomba kwa heshima, yule askari, kila mtu abebe mzigo wa mwenye wa kuua, yeye wacha abebe mzigo wake, lakini si kusema askari mmoja akikosea askari wote ni wabaya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ abithaa erĩ arĩa makuruhanĩtio na kũratha mũndũ ũmwe mĩrũrũngano-inĩ nĩ meheretio wĩra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro, abithaa a borithi Cleansi Baraza Masinde na Duncan Kiprono meheretio wĩra-inĩ rĩrĩ borithi maugĩte nĩ mekũmatacũkĩria makinya ona makĩria. Maya mahanĩkĩte thutha wa mawakiri a maabithaa aya gũthing'ĩrĩria tio marathanire. We are all attorneys at law representing two police officers, one Masinde Baraza and one Duncan Kiprono. Police officers attached to Kileleshwa Police Station. So yesterday our clients were arrested and they recorded statements with the DCI Homicide Division, whereby they recorded statements under inquiry, and they were booked here at Capitol Hill Police Station. But one thing we should let the public know is that these police officers were booked, and all the police officers who were protected the demonstrators, they were given shorthand guns and also rubber bullets. So there is no single live ammunition that were fired by any police officer. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mĩrũrũngano ya gũtetia rũhonge rwa borithi kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kũgũmĩrwo nĩ icanjama, rĩu honge citiganĩte nĩ ciumĩrĩte na gũtetia marĩa marahanĩkire. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ morotete rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha a borithi IPOA nĩ gwĩkururia ũthuthuria-inĩ na kuga kũu nĩ kũima kĩhoto kũrĩ ekũĩrwo. Gĩcimo Joseph nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ morotete na njĩra nene wabici ya mũnene wa borithi rũhonge rwa borithi NPS oro ũndũ ũmwe na IPOA nĩ kwaga gwĩkaga ũthuthuria wa naihenya wa ikuũ iria cihanĩkĩire a Kenya moko-inĩ ma borithi. Against the backdrop of recent acts of disproportionate violence perpetrated by the police over the recent months, the complicity and acquiescence of the police amid runway crimes against peaceful protesters and onlookers alike discloses a worrying trend of our national police service being reduced to a conduit of violent crimes. LSK maugĩte maabithaa erĩ arĩa maronekire ũmwe wao akĩhũra rithathi mwonjoria wa tũrembeko twa maniũrũ Boniface Kariuki mabatiĩ kuoerwo makinya ta ũndũ wa naihenya nĩ mũtongoria wa thitango. I've had the privilege of meeting his father, Mr. John Kariuki, this afternoon, and he confirmed that he had seen his son on ICU tubes, but he's still concerned with the treatment and information being given at Kenyatta National Hospital. He's concerned about the hostility that he's received. We demand that there be a declaration of all victims of police brutality and extrajudicial killings from the Independent Policing Oversight Authority, and an update be made to Kenyans on the status of all investigations that have been done over the past year. Ningĩ nĩmonĩtie thibitarĩ na iria iramũkĩra arĩa magurara marĩ mĩrũrũngano-inĩ kũheana riboti kũrĩ mũingĩ hatarĩ kũhithĩrĩra. Matige gũkorwo makĩingata andũ moka gwetha services-inĩ kana kwaga kũmanengera documents, tondũ this out of these claims na riboti ĩno noguo tũkũhota kũbuatĩrĩra na tũhote kũhold andũ arĩa me responsible accountable, tondũ ta bũrũri wa Kenya no mũhaka tũ respect the rule of law na order. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa ũcirithania nĩmonanĩtie kĩgirĩko kĩao rĩrĩ commission ya acirithania Kenya ICJ marekereirie ndũmĩrĩri yao na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ marakũmithia na njĩra nene kũrathwo kwa Boniface Kariuki mũthenya wa kerĩ hingo ya mĩrũrũngano ya thayũ. Riboti ĩno nĩyongereire atĩ ciĩko cia mũthenya wa kerĩ ironania ũregenyũku wa mĩtugo rũhonge-inĩ rwa borithi na arĩa mathiĩte na mbere na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hingo ya mĩrũrũngano ya thayũ. Ũrugarĩ ũyũ ningĩ nĩũcũngĩrĩirie barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ gũkũmithia ngero ĩno na ĩrĩa ĩratũngĩrio arũrũngani. Ndũmĩrĩri-inĩ yao rũrenda-inĩ rwa X kana Twitter maugĩte abithaa a borithi nĩmatirĩkĩte wĩra wao wa kũgitĩra mũingĩ magĩcakaya ciĩko cia ũnyamũ na iria iratũngĩrio arũrũngani nĩ mbatũni cia ekinaĩ. Rũhonge rwa IPOA gũkĩrĩ ũguo nĩ rugĩte atĩ nĩmareka ũthuthuria wao hatarĩ gũthing'ĩrĩrio kũruta riboti ciregemera mwena ona ũmwe. The buck stops with the National Police Service and its command to ensure discipline, professionalism and respect for human rights. IPOA nĩ mongereire na kuga atĩ mũkenya o wothe nĩ abatiĩ kũheo kĩhoto gĩake gĩa gĩgatiba. The authority continues to appeal to Parliament to increase the funding to enable IPOA to engage more investigators, more analysts, and be able to have equipment to conduct its investigations. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ orĩtie mũingĩ ũgĩe na thayũ makĩria kũrũmĩrĩra njũkanĩrĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ho gatagatĩ ga borithi na mũingĩ mĩrũrũngano-inĩ. Mwaura orĩtie mũingĩ ũhe honge cia ũtuĩria na ũkinyanĩria wa ihoto kanya ga gwĩka ũthuthuria na kumbũrania arĩa makoretwo magĩkuruhana na ciĩko cia kwagarara ihoto cia mũingĩ. Oho no orĩtie ateti gwĩthema gũtambia mĩario ya gũcogera mũingĩ na kũhũthĩra ngahĩha iria irĩ kuo gwakanĩrĩria marũrũ ma mbũkĩrĩra itarĩ na kĩene kũrĩ thirikari. Let us be clear. Violence from any side is unacceptable. Our democracy gives room for dissent, but no disorder and disobedience, including riots. We must resist the temptation to respond to wrongs with further wrongs. We further urge all citizens to remain calm as a government and allow the relevant institutions, IPOA, the judiciary, and Parliament, to conduct their investigations independently and impartially. The government calls upon political, civil society, and community leaders to promote peace, understanding, and open dialogue. The government further cautions political detractors against exploiting the situation for incitement and or political mileage. At such a time, settling political scores at the expense of public peace is not only irresponsible, but also dangerous. True leadership demands responsibility and commitment to God and country. Kũngĩ nakuo atwarithia a nduthi kuma Narok nĩ makomithĩtie ngũĩ ĩrĩa ĩreyumĩririe mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, makiuga borithi nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani. Stanley Mbugua nĩwe ũtũharĩrĩirie ũhoro ũyũ. Atwarithia a nduthi Narok nĩ meyumĩrĩtie gũtetia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩreyumĩririe Nairobi gũkũ magĩkũmithia arunao arĩa maroyaga mbeca na kũnyita itemi gũthararia thayũ wa mũingĩ. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ andũ a nduthi matige kũhũthĩrwo nĩ ateti, na mbica ĩyo ndĩnangenia, ndinakena nĩ ũndũ wa mbica ĩyo, tondũ hena andũ atatũ aitũ maromĩrire ũru mũno. Nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa ciringi 203 tũtige kuoya mbia icio cia thirikari, reke ithuĩ tũrute wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Kwa ile kitendo niliona jana Nairobi, hikunifurahisha kama mwana bodaboda. Juu niliona wana bodaboda tunatumika vibaya sana. Juu mwana bodaboda hawezi enda kubora mtu, lakini niliona jana watu wakibora watu wanatumia bodaboda. Mimi kama mkazi wa Narok, hiyo kitendo nimekemea sana. Morĩtie atongoria gũtigĩrĩra atwarithia a nduthi arĩa marakuĩte arĩa marathiaga kwagagia mũingĩ nĩ moerwo makinya marũrũ kuona ti mũtugo wa rũhonge rũrũ. Na nĩtũrahoya chairman wa national oye nduthi icio ikinya nĩgetha angĩkorwo hagũkinya handũ maũndũ ta mau makahanĩka na nduthi cikoyagwo namba tukamenya nĩa marahũthĩra arĩa angĩ tondũ tũrathũkĩrio rĩtwa, tondũ andũ thaa ingĩ marathiĩ makahũrwo marithathi makoragwo magatũrehera ningĩ mathĩna. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcangaga nduthi-inĩ hĩndĩ ya kwĩna mathĩna ta mau. Na tunataka kujua huyu chairman wetu ajue hizo mapigipigi zote zilikuwa kwa hiyo mkutano wa jana zilikuwa zinapora watu sijulikane, na teke hatua ya kuchukulia hatua kabisa sijulikane sikamatwe. Uhoro uyu woho ugikumithio ni onjoria tauni-inĩ ya Narok. Na mimi ninaomba hawa watu wa pikipiki tafadhali msitumike. Msitumike na hawa watu wanawatumia. Si unaona saa hizi nyinyi mnatumika mnawawa bure. Andũ a Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Nĩ ngatho mũno makĩria Wanyoike. Riboti ĩyo ya atwarithia a nduthi nĩ tũkwamba kũhumũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokerere na mohoro mangĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Kenyũ na Kenyũ. Tũraranĩria na mwendia wa magoti thoko-inĩ ya Mĩarĩro Nairobi. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mahale kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga thoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ũka Thika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. We rĩu ndũkagerie kũmũrekera kara kau akuorota nako we karenge gatinĩke ndũketĩkĩre mũndũ akũnegenie. Mwarega kũnjoera ũmũthĩ ma rũciũ nĩguo ngoka no korwo nĩ ũkwenda mũtu ũke ũgĩre harĩa mbucĩrĩ-inĩ. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa tabarĩra ya mwanya ya Kenyũ na Kenyũ. Wanjirũ Meta Al Hakim nĩ acemanĩtie na Francis Njuguna ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia magoti mĩthemba ĩtiganĩte thoko-inĩ ya mĩarĩro. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyũ na Kenyũ, niĩ na jeshi yakwa tũrĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa tũcemanĩtie na mwanake wa mĩaka 20 ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia magoti mĩthemba ĩtiganĩte na njĩra ya mĩarĩro. Niĩ ndereba wa tabarĩra ĩno njĩtagwo Wanjirũ Meta wa Al Hakim. Barabara-inĩ ya Tom Mboya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩho tũcemanĩtie na Francis Njuguna wa Kuria arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũmatha ciringi kũhĩtũkĩra wendia wa mĩthemba ĩtiganĩte ya magoti na njĩra ya mĩarĩro. Francis Njuguna ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 arokaga kĩroko akũha thabarĩ kuma itũũra rĩa Banana kaunti ya Kiambu nginya thoko ya Gĩkomba kaunti ya Nairobi nĩguo gũthura na kũgũra magoti marĩa mega, na thutha ũcio akũha thabarĩ ĩngĩ nginya mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa ambagĩrĩria kwendia magoti make kuma thaa 9 cia mĩaraho. Wĩra wakwa ndwanjagia thaa 9 tũkahinga thaa 4 thaa 4. Magoti maya ndutaga Gĩkomba na nĩ gũthiĩ rũcinĩ rwa tene to ũngĩcererwo nĩ ũgũkora amwe nĩ mahingĩte. Hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Francis Njuguna kwambĩrĩria wĩra ũyũ? Kĩrĩa kĩangucĩrĩirie nĩ kuona ndonire gũikara mũciĩ ti nĩ gũtinda ũtindĩire mũciari rĩ ti ũndũ wa bata, rĩu kaba wanjie kawĩra kanini o kanini wendere wĩkũrie. O tũgĩteretanga na Francis nĩ aratũtarĩria mamwe ma materetha marĩa ahĩtũkagĩra wĩra-inĩ ũyũ. Athara nĩ nyingĩ to nginya ũhoro wa mbia, ũkĩruta indo kuma Gĩkomba kũrehe haha no nginya ũtũmĩre mbia, bado nĩ ta kwaura ira kwĩna maandamano ndũnendia, kwaura ndũngĩendia. No ona kũrĩ ũguo atwĩrĩte atĩ wĩra ũyũ nĩguo mwĩhoko wake mbere na mũico na nĩ ũmũteithagia harĩ kũhingia mamwe ma mabataro make marĩa mabataranagia kĩng'otore. Rĩmwe nĩ ũkaga ũtuĩte ngoro, ũka nyingĩ ũkagĩa customer, ũka wĩra ũcio mbia iria ũkũigĩte kando cikongerereka. Wĩra ũyũ nĩ ũheaga gĩa kũrĩa, nĩ ũheaga gĩa kwĩhumba, ona gĩa gũtũmĩra aciari rĩ no ũheaga. Francis arauga arutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, akiuga we etĩkĩtie gũtirĩ mbeca nini, bata nĩ kwĩrutanĩria na kwaga gũkua ngoro, gũkũ agĩtĩkania na ithuĩ atĩ Kenyũ na Kenyũ cianagĩra nda. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwĩhĩta kũgitĩra mũciĩ mũnene kumana na arũrũngani, ikundi cia nyanake ihithũkĩtie gũthararia mĩrũrũngano, kũguraria arũrũngani na kũvora biacara cia andũ na kũcũngĩrĩria hathara nene. Ikundi ici cia nyanake iratabanagia wĩkinaĩ rungu rwa ũgitĩri wa maabitha a borithi arĩa maroneka kũrutithania wĩra hamwe. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, kĩũria kĩnene nĩ nũ ũracokanĩrĩria ikundi cia nyanake akaihe matharaita ona agacoka akamarĩha. Tumwambie shetani afanye nini? Thikũ 3 mbere ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira nĩguo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aheirwo mwerekera wa kũgitĩra mũciĩ mũnene kumana na arũrũngani. Watu ya nyumbani mnaambia Sakaja alinde Nairobi. Mwerekera ũyũ ũkĩrutwo nĩ mũteithĩrĩria wa President William Ruto hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Turbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Sisi tunakutuma kwamba Nairobi ibaki salama. Wa kũmakania ona makĩria nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ akĩũria gavana Sakaja kũhũthĩra ikundi cia imwana kũgitĩra biacara. Ukihitaji usaidizi wa polisi, uliza usaidiwe. Your county enforcement officers. Na pia wewe uko na vijana, walinde mali yako. Sababu hii ni mali ya umma. Mwena-inĩ wake gavana Sakaja akĩhĩta kũng'ethanĩra na arũrũngani akiuga mĩrũrũngano ya hau kabere yamũkorereire ateharĩirie. Last week walinipata unawares. Warudi tena. Wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu. Yani si wanasema kuna siku wanakuja? Mwenye tunawaambia daily bana. Hatutaki mchezo hapa CBD. Hautakuja hapa in the name of maandamano, tunataka kuharibia watu biashara. Tushakuja na tuna patrol. Muthenya wa Jumatatu thutha wa mukana wa atongoria aya, video ĩno ĩrĩa yarekereirio rũrenda-inĩ rwa TikTok nĩ mũndũ ũreita Swale Sonko ĩronania arũme 5 marĩ nja ya wabici ya gavana Sakaja makĩrutĩra arũrũngani mĩkana makiuga nĩ macemanĩtie na chairman wa Gunzi na matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano. Tegemea, hamwezi pata kazi tu hivyo hivyo. Lazima mpambane. Mbere ya video no kurekererio mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa arunawe maramwĩta komanda wa Gunzi aroneka mũkwa-inĩ ũngĩ wa video o mũthenya ũcio marĩ na ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Unaenda wapi? Tuko tu hapa. Hwaĩ-inĩ ũcio komanda ũyũ wa Gunzi aronekana gĩkundi kĩngĩ kĩa nyanake makiuga ũrĩa meharĩirie kũng'ethanĩra na arũrũngani. Mũkwa-inĩ ũyũ gĩkundi gĩkĩ kĩrehĩta kũng'ethanĩra na arũrũngani maitho kwa maitho na kuga o marĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Youth for Youth. Na tunasema kama Youth for Youth, kijana saidia kijana mwenzako. Wewe vijana msiharibu serikali. Tuheshimu serikali. Na leo tunasema 25 watu wakutane. Mnasema ati maguns maguns, leo mtakutana na maguns hapo tao. Mĩario ĩno ya Youth for Youth nĩ ĩragwetwo nĩ ũmwe wa nyanake iria iratharĩkĩire arũrũngani rĩrĩa nyanake ici irahĩtũkaga nja ya wabici ya gavana Sakaja makĩinũka thutha wa ũthũkangia mũnene. Tuko hapo. Sakaja mbwekse. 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 Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira nyanake ici ironekaga kũrutithania wĩra na maabitha a borithi na ikamũkĩra ũgitĩri wa borithi rĩrĩa irabara biacara na kũguraria arũrũngani. Gavana Igwe, Sakaja, tumelinda jiji. Na thutha wa mũthenya mũgima wa ũthũkangia nyanake ici ikainũka ikĩinaga nyĩmbo cia ũhotani hamwe na gũtũgĩria gavana Sakaja. Rĩu ciũria nyingĩ iria iratanga a Kenya nĩ nũ ũrarĩha imwana ici na kĩrĩa areguna nakĩo kumana na hathara ĩrĩa nyanake ici itũngĩtie arũrũngani ehetũkĩri hamwe na ahũri a biacara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngwĩciria kĩũria kĩnene nĩ kwĩyũria nũ ũrarĩha nyanake ici. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ tũrakinyia mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mũrũrũngano wa andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z yambĩrĩirio. Nĩ tũramũrĩka mamwe ma mageria ma kũhonokia marakara na wagagu wa mũingĩ. Mamwe ma makinya marĩa president atacũkĩtie nĩ ta gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista marĩa marehire ũgarũrũku mũnene harĩ mwathanĩre wa ũtongoria wa bũrũri, na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Mĩrũrũngano ĩno oho nĩ yarurumũrire mũtugo wa andũ ethĩ kũruta thirikari mahĩtia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oro hamwe na kũmũrĩka rũhonge rwa borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku. Tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nĩguo mĩrũrũngano ya andũ ethĩ rika rĩa Gen Z yambĩrĩirio ĩgĩtanywo kũhinyĩrĩria thirikari ĩteanĩrie watho wa kĩgĩna ũrĩa wokaga kũhinyĩrĩria akenya na magoti ma igũrũ, kũrĩa hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno borithi mang'ethanagĩra na arũrũngani makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori o hamwe na maĩ ma gũcũngĩrĩria mwĩthũa. Hinya mũkĩrũku ũrĩa borithi mahũthagĩra gũthararia mĩrũrũngano ĩno o hamwe na itua rĩa mbunge rĩa kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna mũgarũ na wendi wa mũingĩ nĩ maũndũ mamwe macũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩno ĩhĩrĩrie nginyagia arũrũngani makĩhithũkĩra mbunge ya bũrũri. Kumana na ũhoro ũyũ, tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, President William Ruto nĩatuire itua rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025. I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. Ikinya rĩngĩ President atacokirie nĩguo kũhoreria marakara ma mũingĩ rĩarĩ gũteanĩria ndundu yake ya maminista o hamwe na mũnene wa watho nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya kũmba thirikari nyandandũku. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the prime cabinet secretary and cabinet secretary for secretary and secretary for and cabinet secretary for foreign affairs and diaspora affairs, and of course the office of the deputy president. Nere njĩra ĩmwe ya kũnyihia mahũthĩro ma thirikari, President oho nĩateanĩirie kĩgĩna kĩrĩa kĩerekeirio wabici cia mũtumia wa president, mũtumia wa mũnini wa president o hamwe na mũtumia wa nyabara wa maminista. Budget lines providing for the operations of the office of the first lady, the spouse of the deputy president, and the prime cabinet secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed. President oho nĩateanĩirie motungata ma thothaitĩ 47 cia thirikari iria cierĩkanaga ciatabanagia wĩra ũhuanaine na honge itiganĩte thirikari-inĩ, kũrĩa oho arekereirie ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao, ĩndĩ nĩ ikinya rĩtamũkĩrirwo nĩ Akenya amu President ndaumire atambũrĩte kĩng'ang'a-inĩ namba ya andũ othe arĩa moragĩtwo. On my own behalf and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Nĩ mĩrũrũngano yacũngĩrĩirie hathara nene, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ yarehire ũthiũ mwerũ gũkũ bũrũri-inĩ wa andũ ethĩ gũtetera bũrũri wao o hamwe na kũng'ethanĩra na thirikari na kũmĩruta mahĩtia na makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nginyagia rĩu rĩrĩa tũrakinya mwaka ũmwe kuma mĩrũrũngano ĩyo yambĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria aikari aroka gũtetia mwene mũgũnda ũmwe ũrĩa wĩitĩte tĩri rũĩ. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Rwaka nĩ manegenete kumana na mwonjoria ũmwe ũrĩa wĩitĩte ihũba cia tĩri hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mũgũnda-inĩ wake, tĩri ũrĩa ũharũrũkĩte na kũhinga rũĩ rũrũ na gũcũngĩrĩria mwaraho na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Metanĩte nĩguo honge iria iramataga njũĩ kwĩhĩka gũteithĩria rũĩ rũrũ nĩgetha rũtigathamio nĩ ũndũ wa wĩyendi wa mũndũ kĩũmbe. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mbica iria iragũtũnga wa kuhĩrĩria rũĩ rwa Rwaka nĩ hũba cia tĩri ũrĩa ũitĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ Nĩ mwonjoria ũmwe ũrĩa kũrerĩkana arĩ na mũbango wake kĩũmbe na ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa rũĩ rũrũ. Tondũ mwena wa rũgongo nĩ gũthũkia tũgũthũkia, nĩ kũihũra rũkũihũra mũno, no mwena wa na kĩanda nĩ gũthinga tũgũthinga rũĩ, na mwena mwena na mwena nĩ tũrĩ mwena ũrĩa nĩ tũrĩte mũno, tondũ tĩri wĩ buti kuma 10 kuma rũĩ-inĩ, wĩ nĩ buti 5 kuma rũĩ, rĩu tũrĩte rũĩ tũgatigara ta buti 4. Maita tĩri ũgoka ũgathinga rũĩ, na rũĩ rũu nĩruo tũtegemeaga, okorwo nĩ kũnyua, okorwo nĩ maũndũ maitũ mothe tũtegemeagĩra rũĩ rũrũ. Rĩu nĩtũrona nĩ gũthira rũrathira, tondũ tĩri ũrĩa ũraitwo na kũrĩa rũgongo ũroka ũgaikũrũka ũgathinga rũĩ. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ nĩo manyitĩte itemi na kwanĩrĩra ũthũkangia ũyũ, kuona rũĩ rũrũ nĩ rũcenjetie gacĩra karuo na rũkanjĩrĩria ũthũkangia wa mwaraho, kũrĩa rĩu mũingĩ ũrĩ na guoya wa rĩrĩa kũngiura na rũĩ rũrũ rũihũre. Kwa sababu tunaona hiyo mchanga venye wanamwaga inasonga kwa mto na inasonga pale tunafanyia kazi, so tunahofia inaweza one day tunaweza amka tupate maji imejaa. Kũringana na arĩa maramataga marĩa matũrigicĩirie, marataũra watho wa kũmenyerera njũĩ na mawatho ma ũrĩa arĩa makuhĩrĩirie kũrĩa gũkuhanĩrĩirie na ihumo cia maĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩra. Ĩtagwo buffer na ĩkoragwo ĩ gatagatĩ ka harĩa rũĩ rwanjĩrĩirie, kaingĩ ũkoragwo rwĩ between 6 meters na 30 meters. Mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkuhĩrĩria hau, na mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩka maũndũ marĩa maramũteithia we binafsi, ona gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩaka hau. Ona gũtuĩka obithaa kaunti ya Kiambu arĩa manyabaraga ihumo cia maĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ macerete harĩa rũĩ rũrũ rũrathũkĩrio, gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩrĩ rĩrakinyũkĩrio ũrĩa ũraita tĩri ũyũ. Tondũ NEMA onao nĩ mahetwo hinya nĩ watho wa kũrigĩrĩria encroachment. County governments onacio cina hinya mũno wa kũrigĩrĩria encroachment. Rĩu rĩtana nĩ kũrĩ honge iria ibatiĩ gũka kũrũmĩrĩra watho nĩguo kũgitĩra rũĩ rũrũ rwa Rwaka rũtigathũkio makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka, Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria timu ya Harambee Starlets gũtũngana na timu ya airĩtu ya Sudan ya mũhuro rũciũ. Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tukigira thiini wa thiguri njitikire tuthie thoko ya El Bulbul nigetha tumenye maundu kana indo itiganite uria cikumaga muthenya wa umuthi. Tukimurika mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ tũgũcera thoko-inĩ ya Embulbul kaunti-inĩ ya Kajiado na thoko-inĩ ya Field Marshal Muthoni wa Kirima kaunti-inĩ ya Nyeri. Nyanya ithandũkũ rĩmwe thoko-inĩ ya Embulbul rĩrendio ciringi 5,000, thogora ũrĩa ũikũrũkĩte kuma ciringi 14,000. Gĩtũngũrũ kiro ĩmwe kĩrendio ciringi 75, karati kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 70, ikũnia rĩmwe rĩkĩendio ciringi 9,000, minji ikũnia cikĩendio ciringi 10,000, waru ikũnia nĩ ciringi 3,500, nayo kabici ĩmwe ĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80. Thoko-inĩ ya Field Marshal macungwa kiro ĩmwe marendio ciringi 50, itunda rĩmwe rĩa apple rĩkĩendio ciringi 30, coconut ĩmwe ĩkĩendio ciringi 100, iembe rĩkĩendio ciringi 30, matunda ma grapes makĩendio ciringi 400, matunda ma kiwi makĩendio ciringi 100, inanathi kiro ĩmwe rĩkĩendio ciringi 100, ibabaĩ kiro ĩmwe rĩkĩendio ciringi 100, matunda ma dragon fruit makĩendio ciringi 600 o he kiro, marigũ matatũ meru makĩendio ciringi 0, thorn melon ĩmwe ĩkĩendio ciringi 20, kitunguu saumu kiro ĩmwe gĩkĩendio ciringi 380, turmeric cikĩendio ciringi 320 he kiro, nacio mboga mũthemba wa broccoli cikĩendio ciringi 160 kiro ĩmwe. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ thutha wa timu ya Harambee Starlets kwanũra timu ya Uganda na bao 4-0 hwaĩ, rĩu nĩ marethagathaga oro rĩngĩ nĩgetha kũmathia ũtoria ũngĩ rũciũ magĩtũngana na timu ya airĩtu ya Sudan ya mũhuro. Ũyũ ũrarĩ ũhotani wao wa kerĩ na mũnene kĩrũmanĩrĩrio mbĩtĩka-inĩ ici cia CECAFA iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam, Tanzania, na ya mbere ya ĩrĩa magũthire Burundi na bao 3-0. Rũciũ thaa 10 hwaĩ-inĩ magacemania na timu ya South Sudan. Feeling yangu ilikuwa poa, ni motivation kwangu. Jipush, inanipea motivation ya kujipush, work hard pia. Na feel nikuja nikuwe top scorer. Hii game ya Burundi nilijiamini, lazima nifunge bao kadhaa na ikakuwa hivyo. Na hii pia ya Uganda ilikuwa pia ni lazima ni ning'ang'ane na nifunge bao. Nĩ ngatho mũno makĩria na rĩu tũkwamba kũhũmũka no tũgĩcokereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndereti ya mwanya mũno makĩria ĩgĩmaine na athuri arĩa hihi matakoragwo na ũhoti wa gũkorwo hihi nĩ megũkorwo makĩhota gũkorwo makĩgĩa ciana. Ĩyo nĩyo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokeretio na Dr. Caro Mwangi. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ĩ hihi nĩ ũretha handũ hega ha gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kana kũigithia na mũgũnda? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti citũ nĩ cia 100 by 100 kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri, gated community na maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citũ ciothe ciĩna ready title deeds na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million tu. Na andũ aitũ a diaspora tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa 7 mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey, USA, na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Ruiru Villas. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV nĩ twacokereria na ikereka ritũ rĩa mũthia, na haha tũkoragwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũkĩrongoreria arũme na mũno makĩria rĩ mweri wa gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ meciria kana mental health ya arũme. Ũmũthĩ no tũkwenda kũmenya kana hihi infertility in men nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũma makorwo na mathĩna matiganĩte ma meciria. No mbere ndaya njĩtĩkĩre nyambe nyite ũgeni ndagĩtarĩ Caro ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya. Karibu sana gũkũ kwa Inooro. Thengiũ mũno, ndakena na ngacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo gũkũ. Na ndĩna mwĩhoko atĩ athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ nĩ matwetereire na njĩra nene, na ndamakaribisha mũno. Yeah. Nĩ ũndũ wa kwaga kiugo kĩega gĩa Gĩkũyũ, njĩtĩkĩre tũhũthĩre infertility, na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa yoka kũrĩ arũme. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria? Okay, ũhoro wa infertility harĩ arũme nĩ ũkaga na njĩra nyingĩ. Ta rĩu nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ rũme nĩ anyitĩtwo nĩ thĩna wa infection, na infection ĩrĩa sana sana ĩkoragwo ĩkĩhatĩrĩria arũme nĩ kĩndũ twĩtaga prostatitis. Prostatitis is infection ĩnyitaga arũme kũrĩa mbegũ-inĩ ciao cia njĩra cia ũciari, iria twĩtaga testis. Na harĩa testis-inĩ nĩho hakoragwo hagĩkĩka ũhoro wĩgiĩ production ya sperms. Rĩu rĩrĩa infection ĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa prostatitis ama sorry, testicles ĩyo ĩretwo prostatitis, nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na ĩgathũkania sperms cia mũndũrũme, cigakorwo itirĩ na hinya, ona auma na mbegũ kana ena mbegũ, cigakorwo itirĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũtũma mũtumia wake ahote kuoha nda. Kĩndũ kĩa mbere, mbegũ iria nĩ irwaraga. Na nĩ njugaga mũno mũno, wĩ mũtumia na wĩ hau mũciĩ na nĩ ũiguaga mũthuri waku agĩteta nĩ aturagwo nĩ mbegũ yake ĩmwe kana ciothe cierĩ, nĩ wega ũmũnyite guoko, ũmuonithie no nginya mũthiĩ thibitarĩ nake, nĩgetha athimwo na amenyeke thĩna ũcio, nĩgetha athondekwo, tondũ thĩna ũcio no ũkorwo ũgĩtũma nginya onawe mũtumia ũke ũtuĩke nawe nĩ waga ciana rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa mbegũ cia mũthuri waku, nĩ tondũ no mũronana kĩmwĩrĩ na infection ĩrĩa no irenderea gũkorwo no cirakũingĩra we wĩ mũtumia ciĩ mbegũ. Rĩu koguo harĩa mbegũ iria cikoragwo ciĩ ndwaru cigakorwo itirĩ na ũigĩrĩrĩku, quality yacio ĩgakorwo ĩ thĩ, iria nyingĩ cigakorwo citirĩ na hinya. Ngiuga hinya, ndĩraria ũhoro wa protein. Sperms nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo na protein nĩgetha cihote gũswim, cihote gũkinyĩra itumbĩ rĩa mũtumia. Rĩu nyingĩ ũkoraga cirakuĩra harĩa, nĩ tondũ kũrĩa cithondekeirwo, kũrĩa ciratuĩka produced, nĩ kũndũ gũtarĩ na thayũ, gũtirĩ na environment ĩrĩa ĩ kũu ti njega ona hanini. Ũgacoka ũgakora rĩngĩ ena mbegũ ciothe no citirĩ na mĩtwe, ingĩ itirĩ na good shape kana mĩting'oe, na ũgakora ici iria ingĩ nyingĩ nĩ iria ndwaru. Na rĩngĩ kwa bahati mbaya kana bahati mzuri, mũtumia angĩbahatika ohe nda na sperms iria, nĩ ũgũkora mũtumia ũcio ihu rĩu rĩtingĩ survive, nĩ kuma riumaga, nĩ tondũ kĩrĩa kĩraingĩrire nĩ kĩndũ gĩtarĩ na ũigĩrĩrĩku kana gĩtarĩ na hinya. Reke njurie, onokorwo tũraria ũhoro wa arũme rĩ, njĩtĩkĩre njurie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ wagweta hĩndĩ ya mũtumia akorwo akĩheo mbegũ ĩyo na hihi igakorwo atĩ nĩ kuma kuma rĩ, nĩ ũgwati harĩ mũtumia? Nĩ ũgwati, nĩ tondũ kaingĩ ĩthiĩ ika block tubes, nĩ tondũ mbegũ iria ciraingĩra kũrĩa cina infection, ci nĩ ndwaru. Rĩu ithiĩga ũgakora mũtumia nĩ ahingarire mĩkiha, na hau nĩho njugaga infertility nyingĩ thĩinĩ wa ihiko kana thĩinĩ wa mĩciĩ yumaga harĩ arũme. No rĩrĩa gwatuĩka mwana nĩ araga, atumia nĩo monekaga, no 80% ya infertility ĩkoragwo ĩkiuma harĩ athuri. Na nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ma gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ aiguaga ena karuo, nĩ aiguaga rĩngĩ agĩthuguma nĩ araigua ruo mbegũ-inĩ ciake, kana agĩthiĩ kana aikarĩte thĩ, no aka assume, ageciria no kaũndũ kanini, ũndũ ũrĩa ũgathiĩ ũnenehete makĩria na agatuĩka nĩ affect nginya mũtumia, na mũtumia nĩ block, nĩ agĩa na blockage ya tubes kana aragĩa nda cikiumaga. Ũkaigua mũtumia agĩaga nda, yakinyia mweri, mĩeri 2, 3, nĩ yumire, no athiĩ arorwo we e sawa biũ, no thĩna ũrauma kũrĩ ũ? Kũrĩ ũrauma kwĩ mũthuri, nĩ tondũ mbegũ ciake nĩ ndwaru. Na gũthĩna ũyũ bado no ũtũmaga mũndũrũme ũrarĩ sawa, tondũ thiaga ũka affect hormone twĩtaga testosterone hormone, nayo nĩyo ĩteithagĩrĩria mũndũrũme mbegũ ciake gũtuĩka produced, na nĩyo ĩteithagĩrĩria mũndũrũme nginya gũkorwo e sawa mwena wa erection. So nĩ thiaga ĩkarehe kĩndũ twĩtaga erection dysfunction. Ũrathiaga wega muonana na mama, ũgakora nĩ kwambia gũbibia, yeah. Ũguo no ũkore mũndũ akĩaga hinya wa ũndũrũme? Nĩ ũgũkora mũndũ akĩaga hinya wa ũndũrũme nĩ ũndũ wa bacteria ĩno, nĩ tondũ hinya wa ũndũrũme ũkaga nginya na hormones, na hormones icio nĩcio ndĩrauga: hena testosterone hormone, hena luteinizing hormone, na hena follicle stimulating hormone. Rĩrĩa weciria nĩ hormone ĩho ĩtagwo luteinizing hormone, ĩkoragwo rĩu wĩ mũndũrũme ĩkoragwo ĩkĩra testosterone hormone nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo thaa ici ũkĩambia gũ produce k sperms, nayo ĩrĩa follicle stimulating ĩgatũma sperms cituĩke produced ci healthy. Rĩu rĩrĩa wanyitwo nĩ infection ĩno, ĩthiaga ĩka affect kĩrĩa hormones iria ithatũ. Rĩu ũgakora mũndũrũme ũyũ nĩ akorwo na thĩna wa infertility, nĩ akorwo na thĩna wa erection dysfunction, na nĩ akorwo na thĩna twĩtaga wa premature ejaculation, tondũ rĩrĩa wĩna thĩna ũrĩa nĩ gũkoragwo na sensitivity nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩga gĩaku. Rĩu rĩrĩa ũrathiĩ harĩa ũgakora ndũrahota kũhold, nĩ kwagĩa na thĩna tugaga wa premature ejaculation. So mathĩna maya mokaga makuanĩte ũguo me mothe. Na wewe mũthuri no ũtũre wĩyũragia thĩna ũyũ wanyumire kũ. Ũkaga wĩ bacteria sana sana, ũkaga wĩ bacteria, na rĩrĩa woka wĩ bacteria wa assume ĩthiaga ĩkĩhaicaga kĩrathi. Rĩu koguo nĩ njugaga rĩrĩa waigua wĩna kaũndũ ta kau, ndũga take chance, thiĩ ũrorwo, tondũ nĩ ũndũ ũngĩthondekwo na kwagĩre. He mũndũrũme wĩ hau kana hihi mũndũ ũratũthikĩrĩria angĩhota atĩa kũmenya ndariri? Ndariri ciayo, ndariri cia prostatitis, kĩndũ kĩa mbere ũiguaga gũthuguma kaingĩ kaingĩ, na rĩrĩa ũrathiĩ bata mũnini ũgakoraga nĩ tũthugumo tũnini na twĩna ruo. Angĩ nao nĩ ũiguaga mathugumo nĩ marenda kuma no nĩ marehinga, gũgakorwo na kwĩhinga kwa mathugumo, ũgakorwo nĩ ũra strain mũno rĩrĩa ũrathiĩ bata mũnini, na gũkorwo ũkĩigua gũthiĩ bata kaingĩ kaingĩ na kũhĩa ũgĩthiĩ bata mũnini. Na rĩu karuo kau ndauga, ũgĩtembea kana wikarĩte thĩ nĩ ũraigua hena testis yaku ĩtarĩ njega. Na nĩ njugaga rĩrĩa wahutia testis yaku ũkaigua nĩ kanini na ti ũrĩa ĩrahanaga, bado ĩyo no risk ĩmwe ya gũkorwo wĩna thĩna wa infertility. Na rĩrĩa wahutia waigua ĩna ruo na rĩngĩ ũgĩtembea kana wikarĩte thĩ ndĩratura, ũmenye bado harĩ ona thĩna wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrorwo, tondũ maya nĩ mathĩna ũkoragwo ũkaga kahora kahora kahora. Koguo rĩrĩa wikarĩte ũguo ũka-assume, thĩna ũcio ũthiaga ũkĩnenehaga o mũthenya o mũthenya. Yeah. Ndagĩtarĩ, mũndũ no akorwo atĩ ena ũhoti wa kũhe mũndũ kana mũthenya wa ũmũthĩ ta mũthuri, na hihi rũciũ akorwo nĩ agũmĩrwo nĩ thĩna ũcio na age ũhoro wĩgiĩ mbegũ? Okay, kĩrĩa egwĩka rĩngĩ angĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũcio, nĩ ũgũkora thĩna ũcio ndũnoka immediately, ũkaga kahora kahora, na nĩ ũgũkora rĩu hingo ĩno we ena mbegũ, mbegũ gũti atĩ gũtirĩ, kwĩnacio, no nĩ ndwaru, itirĩ na hinya, itirĩ na enough protein, kana shape yacio ti njega. Nĩ ũrakora rĩngĩ citirĩ na mĩtwe, na mbegũ icio rĩngĩ ũthiaga ũgakora nginya rĩngĩ nĩ wagĩa mwana ũtarĩ sawa, kana mũtumia agĩa nda ĩkambia kuma, kana cigakorwo nyingĩ nĩ gũkua ikuaga. In short, nyingĩ nĩ gũkua ikuaga tondũ itirĩ na enough energy na nĩ ndwaru. Yeah. So ũguo nĩ possible ũkore mũndũ nĩ araiguire na gathĩna kawĩra, no matũrĩte methete mwana, na mũtumia ekwo check up ciothe e sawa, no mũthuri ekwo check up ciothe, na thĩna ũyũ nĩ hinya mũno woneke mathugumo-inĩ. Prostatitis nĩ yagaga kuonekera mathugumo-inĩ. Yeah. Yonekanagĩra ha, na ũrigiti wayo ũhana atĩa? Okay, hena ithimi ũngĩkwo, no wĩkwo scan na no ũthimĩrwo thakame. Hau niho prostatitis ĩngĩoneka, na rĩrĩa yoneka nĩ ũkũhota gũthondekwo na kwagĩre. Na ndauga yũkaga ĩkuĩte tũmathĩna tũingĩ, koguo to kwaga ciana peke yake. Nĩ ũgũkora nginya mũthuri nĩ acokirie macembe thito, na gũtirĩ kĩndũ kĩgiaga athuri ta ũguo. Nĩ ũgũkora nginya mũthuri akĩrĩra, tondũ kĩndũ kĩa mbere thĩna ũrĩa wamũingĩra, njuga ũcio nĩguo mũgambo wa mũthuri. Rĩu rĩrĩa akora kũrĩa gũtirathi wega, atĩ nginya wathiĩ kuonana na mama gũtirĩ ũndũ ũroka, mũthuri ũcio nginya nĩ enyararaga, akemena. Ararĩ mũthuri mũkeni agethikĩra, ararĩ mũndũ mũhoreri agatuĩka mũndũ nginya wa haro nyũmba, nĩ tondũ nĩ arenda arute thauti aiguĩke no mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ ũcio, atĩ onokorwo mwena ũyũ ũngĩ ndũrathiĩ ũrĩa arenda. So nĩ wega mũndũ aigue na thĩna ndagae gũkira na ndagetigĩre. Njugaga ĩno no mĩrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ na nĩ gũka yũkaga. Koguo rĩrĩa waigua wĩna thĩna, wĩyumĩrie na ũthiĩ ũrorwo na ũthondekwo. Yeah. Nĩ kwĩna njĩra andũ mangĩhota kwĩrigitĩra me mũciĩ, ta hihi ya mĩrĩre mĩega kana maũndũ arĩa maũndũ mangĩka? Nĩ twanaigua athuri makĩrwo hihi makĩnyua ũcũrũ wa mandacũ. Ĩ, nĩ kũrĩ njĩra ya kwĩrigita wĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ? Okay, once thĩna ũyũ wa kũingĩra, no nginya wambe ũrorwo ũmenyeke kana he handũ hahutĩtio nĩkĩo kĩratũmire ũigue nĩ wacoka thĩ. Na ngĩaria ũguo ndĩraria nĩ ũndũ wa nginya arĩa makorwo na mĩrimũ ya cukari, hypertension, stroke, nĩ tondũ andũ acio nĩ makoragwo na arĩa monete ma accident, rĩngĩ ũgatuĩka nĩ wahutio spinal cord, na andũ acio nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ wa nerves, na kĩga kĩrĩa kĩa mũndũrũme nĩ gĩkoragwo na nerves, koguo nerves nyingĩ nĩ ikoragwo ci affectĩtwo na ũgakora bado mathĩna ta mau mekuo. Rĩu tũngiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa wega, bado nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ arabatara gũthondekwo na acoke agaidwo ũrĩa abatiĩ nĩ kũrĩa ona arĩkia gũthondekwo, ũrĩa arĩikaraga akĩrĩaga. Nĩ tondũ njugaga kĩndũ kĩa mbere, we nĩwe ndagĩtarĩ waku we mwenyewe, nĩ wambe wĩyende tũtanakwenda, tondũ ũtangĩenda ona ithuĩ no tũremwo nĩ gũkwenda. Rĩu nĩ njugaga ikaraga ona ũtarĩ mũrwaru, make sure nĩ ũrarĩa wega, nĩ ũranyua wega. Okorwo nĩ stress, geri kũ manage stress. Nĩ ma nĩ njũĩ ti raithi. Kwanza ta rĩu maica marĩa tũrĩ thaa ici, no nĩ wega ũkageria gũcimanage, tondũ ona wĩna stress wĩ mũndũrũme, nĩ ũgũkora mwena ũcio ndũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire. Yeah. Due to public demand, ndĩrenda gũkorwo ũgĩtũtarĩria irio iria arũme mabatiĩ gũkorwo makĩrĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mena hinya, tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Irio iria arũme mabatiĩ gũkorwo makĩrĩa, njugaga mũndũrũme nĩ erute kũrĩaga indo natural, indo iria twakorire aguka makĩrĩa kũrĩa gĩcagi, aikwa, angwacĩ, mĩanga, ndũma, indo ta marigũ ma gũtherũkia. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ marenge, nĩ ndĩmeraga no ũcamũkagie irenge, ũkarĩ blend na iria na kaũkĩ na ũkanyua. Ĩyo ti ũndũ mũritũ. Okorwo nĩ ũhoro wa njũgũ, no ũthĩage njũgũ, ũgacithondeka cigatuĩka gacũrũ. Rĩu diet nĩ ndĩmagaindaga mũno rĩrĩa manjerera, tondũ nĩ indo nyingĩ mũno magĩrĩirwo nĩ kũrĩa, ndingĩhota kũmatarĩria ciothe. Yeah. Nĩ twanaigua njũgũ na matumbĩ igĩtũgĩrio. Ũkiuga ũhoro, cokeria cokeria nginya kĩu tũkĩrĩkĩrĩria. Ĩĩ, nĩ njĩraga mũthuri, kono nĩ possible, make sure per week nĩ warĩa matumbĩ 2 ma boiro, maita 2 wiki kana maita 3 wiki, nĩ makoragwo me mega. Njũgũ nacio njugaga to nginya ũrĩe kũrĩa, no ũthĩe, ũgekaga atĩ ũgathondekaga gacũrũ kau. Ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ more strong gũkĩra kũrĩa ũguo tũrĩaga. Yeah. So Ndĩrakarora na njĩra atĩrĩrĩ, twĩna ndagĩka 1 tu kana 2 tũkorwo tũkiuga ũhoro. Okay. Rĩu nĩ ũrĩa ingĩra mũthikĩrĩria nĩ eyende na ahote kũrora diet yake, na angĩkorwo nĩ affectetwo nĩ thĩna ũcio na no wende gũthondekwo, kana no wende kũnyona, na no wende ũke twarie 2 3 ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrora na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩa na ũgĩthondekwo, no ũnyone kũrĩa Nairobi OTC, kana ũhũrĩre thimũ, nĩyo namba yakwa 0705 550 561, 0705 550 561. Nĩ ngatho. Thank you mũno. Ngatho mũno makĩria, ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera. Nĩ ngatho mũno makĩria, mwĩroreri wa Inoro TV. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ. Arĩa othe matũma mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ makorwo magĩkinyanĩra, matongoretio nĩ Karo, mũndũ gwĩtwo Brian camera person, mũndũ gwĩtwo Nyambura wa Kabui, mũndũ gwĩtwo Karĩithi, nĩ ngatho mũno makĩria. Hau nĩho tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 3. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Cege. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka.